na inyuĩ andũ aitũ Ngai kĩhoti othe aratuiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na atũtũre ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
nĩ tũhobe. Thengio Mwathani nĩ kĩheo gĩa kanitha. Tũrute gũkũhoya tuongerere wĩtĩkia. Thengio nĩ bũrũri mũthaka ũtũhete. Ĩtĩkĩra Mwathani bũrũri ũyũ witũ gũtwehereria wagi ũrĩa ũrĩ kuo, ũkingia ruo ũrĩa ũrĩ kuo, tũhe waragania na kĩhoto kĩa mũingĩ. Thengio nĩ kĩheo kĩnene ũtũhete gĩa bamĩrĩ citũ. Mwathani cithereme. Tũratega andũ ethĩ maikũrũkĩrie muoyo mũtheru matuĩke ogĩ, mahingũre matũ mao matuĩke a kũigua na kwĩrwo, mahingũre ngoro ciao matuĩke a gwathĩka. Toguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka.
Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa Koherethu. Atirĩrĩ, icio nĩcio ndeto cia mũhunjia ũrĩa mũrũ wa David, mũthamaki wa Jerusalem. Maũndũ mothe nĩ matũhũ. Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa Koherethu. Atirĩrĩ, icio nĩcio ndeto cia mũhunjia mũrũ wa David, mũthamaki wa Jerusalem. Maũndũ mothe nĩ matũhũ, ũguo nĩguo mũhunjia ũcio ekuga. Ti itherũ, mothe nĩ matũhũ mũtheri, mothe nĩ tũhũ biũ. Nĩ ũndũ-rĩ, he mũndũ ũrutaga wĩra na ũũgĩ, ona ũmenyi maũndũ. Ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ make mũno, no rĩrĩ, akaũtigĩra mũndũ ũtaũnogeire ũtuĩke igai rĩake. Onaguo ũndũ ũcio no wa tũhũ na nĩ mũũru mũno. Nĩ gũkorwo gwĩtungumania kũrĩa anetungumania, gũkũ thĩ kwaraga riũa, ona gwĩthĩnia kũrĩa anethĩnia ngoro-inĩ, kũmũgunĩte atĩa. Tondũ matukũ make mothe no mathĩna. Mĩtangĩko yake nĩ ya kũmũreherera kĩeha. Ti itherũ, ona ũtukũ ngoro yake ndĩkindagĩria. Onaguo ũndũ ũcio no wa tũhũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo, icokia tũgũcokia, tũhotithie Mwathani kũigua mũgambo waku. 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 Yonyene ohanokio wito nitokinye othioine wake twina ngatho tumwanirire na gikeno tokeinaga nyĩmbo cia thaburi. Tũhotithie Mwathani kũigua mũgambo
witũ na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake tigai komia ngoro cianyu ta ũrĩa mwekire kũu Meriba mũthĩ ta ũrĩa mwaremaca kũu werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe makĩndoria na magĩkĩona wĩko wakwa tũhotithie Mwathani kũigua mũgambo waku tũhotithie Guthoma marua ma Muthure Paulo kuri andu a Akolosai. Ariũ a ithe witũ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ. Aikaire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩa muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwena riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩcio ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, nakuo nĩ ũndũ ũmwe na kũmĩinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ
nĩ mwĩũrĩtie mũndũ wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagia o nginya o agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Na ũhoro-inĩ ũcio-rĩ, gũtigũkĩgĩa na Mũyahudi na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũthithia, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki nĩwe ũiyũire guothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wĩrirei na mwĩtĩkie injiri. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma Injili tũrandĩkĩtwo nĩ Mũthure Lũka. Turathoma ni Injili ya Luka ni mũrango wa 12 mweri wa 16 nginya 21. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩho akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgane nake igai ritũ. Nawe akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũnduĩte mũcirĩrĩri kana mũgayania wa indo cianyu. Agĩkĩmera, mwĩmenyagĩrĩreni nĩguo mũtikanagie na ritho rĩraya ona atĩa. Nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo cingĩhĩte iria arĩ nacio. Agĩkĩmagerekanĩra ngerekano akiuga atĩrĩ, mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno. Nake akĩĩra na ngoro atĩrĩ, gũgĩka atĩa? Ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, gwĩka ũũ, nĩngũtharitha makũmbĩ makwa, njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo, na nĩngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo, ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo, na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩ, ngoro ĩno wĩna indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ.
huruka uriage no nyuage no canjamukage. No riri Ngai akimwira atiri, we kirimu giki utuku oro uyu ni ugwitio ngoro yaku, nacio indo icio wigaire ri igagituika ciao. Na riri uguo noguo mundu atarie uria wigiire muthitho wa indo we mwene na ndatongete na uhoro wa Ngai. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Muthenya wa ira ndirathiete uthoni gurario kundu kuraihu muno kuri andu a miji kenda metagwo Duruma. Mwanake wa kuria miguta akona muhiki wa nakou Muduruma. Kundu kuraihu muno na kundu na mukuhituka voi no thie na kundu kuraihu muno na ku. Na kindu kiria ndionire githaka ni atumia a Gikuyu makeina na atumia kuu mehumbite mwihumbire wao na yuko mehumbite mwihumbire wao. Ayuko makeina nyimbo cia Gikuyu nacio makeina nyimbo ciao. Urari undu muthaka muno muno muno. Na undu rurake makirie ni uhiki wa biu, tondu andu marikia macira megucoka mathie kiharo reception. Undu ruramakirie ni atiriri, andu aria maramanaugamiriire aciari oitena nguo mwanya. Urocio urangigia muno, nguo iria marai nacio hindi iyo twathie kiharo ndiamona haya ningi ni macenjia nguo ingi. Twaikara riu ningi makianjia kuina ningi muhiki na hikania na aria maramarugamirira ici nguo ingi. Ningi reception iri ya hwaini ri aya na nguo ingi. No ndiragika mathabu makwa tondu ndiri wa Kiambu. Ndiragika mathabu. Matega momene marakuitwo na pick up. Matega kumo na guko marakuitwo na pick up. Ego ndirakire ndiroiga atiriri, katumia megoro atiai. Megoro muno. Kuonania atiriri, mundu taki na kanyamuri ni agutoria ndeto ta icio. Na koguo ni muti turari uhoro wa muthitho utonga indo na ni njega, tondu korwo ti njega uthaka ucio urari kundu kou ndungironekire. Koguo mundu twiragwo winyiteirie akirite wikite atia, wikonotete. Mundu ina kanyamu ni mwega, tondu Ngai indo icio ciothe atuhete, utongo ucio wothe atuhete, mithitho yothe twinayo ni tumuihuthire ria turi guku thi. Tondu indo iria tuhetwo ni Ngai, they are a means not an end. Ikuige wega, uture wega. No warikia gwitwo indo icio ni ciatiga gutuika ciaku. Thutha wa miaka igana iguka ithuĩ twi haha gutiri mundu gakorwo kuo. Mugunda ucio taitũ yo wandikitwo miaka igana iguka igakorwo yandikitwo mundu ungi. Kanyumba kau akite na thina kunyita muthiori kuima kwihata ni gagaikarwo ni andu angi. Ndona mwahana
mwana kä å rä a werirwo thiä wendia tå indo twaku åke twä ragwo athire shingo upande ndä ona ta må rathiä shingo upande but å guo nä guo tå ro hana na koguo indo icio nä cia tå gå teithia tå tå re wega tå ikare wega twä humbe wega twä ke maå ndå maitå no Ngai ndatå mbire oro å guo nä atå hete å tonga må nene må no gå tå mba take na agatwä kä ra å ngai wake thä-inä witå å cio nä å ndå å rä a wa goro må no å ndå å rä a wa bata å ndå å rä a wa bata na yo injiri ya muthenya wa umuthi no tå raria å horo wä giä å tonga å yå må ndå å yå thä na wake no kwä hoka indo ici må no no kwä hoka indo ici må no na agacoka akariganä rwo no må må hei indo ici akariganä rwo nä Ngai wake akariganä rwo nä Ngai wake må ndå gwä two David nä arä må tongu må no na maå ndå manene no nä erire Ngai atä rä rä Mwathani he kä heo kä a å gä hote gå tongoria andå aya aku koguo akimenya maundu make matingi muteithia no ugira umana na kuri Ngai ni ukuhota kureithia kirindi giki giake koguo tutire hakuga utonga ni muru tondu ndinama gutire mundu uthoire indo especially ithuĩ Agĩkũyũ utonga ni tuwendete na ni mwega ni tuwendete na njira nene muno ona mundu wina kanyamu ni athikagiririo ona mundu wina kanyamu ni eragwo ukira ugeithia andu no mundu muharu taheana gati kau na ihenya koguo indo ni cia gututeithia tuikare wega thiini wa uturo witu no riri tutingikigoca indo itingituika Ngai witu tondu niwe mutuhei after all no utuheaga indo cio ciothe mundu gwitwo Luka otore ndiragwetete hindi ingi ni ndete muno kuringithania migaru na umuthi turona o anake eri anake aya hari urenda magayana ngeindo anake aya eri Luka ungirora Luka 15 ciana igiri umwe muitangiri hewa kuhurunja indo na he uria utindaga agicietha atindaga mugunda tuki expect mundu utindaga mugunda no kwikwo maundu manene no tugakora tu urekwo uguo no ngithoma ningi Luka ucio 16 nituonaga nituonaga gitonga na Lazaro gitonga twiragwo kagatia nikiraria wega nikirehumba wega na ke Lazaro ri ni muthini nginya ni araconwo ni ngui no riri gwakinya ni mwisho ri twiragwo atia mundu uyu ona ndakuire uyu muthini Lazaro oirwo ni araika agitwarwo githuri-ini kia Abraham gitonga nakio ri mugaruruka ingira tukerwo githikwo na haria ni gikiro imirira ri kero imirira kundu gutari kwega iherero uyo ni omigaru iria mundu gwitwo Luka akoragwo agituonithia na nowe turona muthenya wa umuthi mathina maria mari thiini wa thi muthenya wa umuthi ni athungu makienda indo ciene mbara iria ciri kuo thiini wa thi ni makienda utonga wene ona mbara iria ci Ukraine ni indo iria ciri kuo tondu ni bururi munoru muno na mutongu muno makienda gutunyana na kugahama indo ciene bururi uyu witu gutiri kindu kingi turarwirira ni turona indo citu ni irahahamwo kwina mukoroko muhaha wa indo cia muingi ucio niguo thina uria uri kuo marenda meume indo cia bururi
cituĩke ciao. Ithuĩ arĩmi anini na agiĩki na ngia ona karĩa twĩ nako tũtunywo. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoere bũrũri witũ. Tũngĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ twathoma rĩa mbere rĩa Koherethu, Karothi 10:22 atwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arathimaga mũndũ na ũtonga, no akongerera kaũndũ kangĩ akoiga atĩa, na akagĩa na ngoro ĩtegũthĩnĩka. Andũ mena ũtonga no ngoro ciao nĩ irathĩnĩka, na ũtonga wao nĩ ũramagia. Na koguo rĩ, ithuĩ tũhoyaga tũikare wega, no rekei tũtikanariganagĩrwo atĩrĩrĩ, ũtonga ũcio nĩ wa Ngai na nĩ wa mwene, na nĩ wa mwene. Nĩ harĩ na mũthuri ũmwe warĩ na cira na ciana ciake, family that is, no thĩna wake nĩ na thĩna wa mũrimũ wa ngoro. Na Ngai nĩ amũhotithirie agĩcinda cira ũcio, akĩheo milioni 50. No andũ arĩa merirwo nĩ wakiri mũthenya ona mbeca milioni 50 rĩ, nĩ ciana ciake. Na ikinyitwo nĩ tha na kĩeha. Tũkũhe baba ũhoro ũyũ, ngoro ĩno yake ĩhũre ũru, agĩrĩkia gũthwo nĩ kĩrĩa, ahũre ngoro mũno. Gũgĩkĩũria atĩrĩ, nũ kũhe baba witũ ndeto ĩno, nũ kũria na mũthee amwĩre ũrĩa gũthiĩte. Akĩrwo mwanake ũmwe akĩrwo, tondũ we nĩ njiguaga gĩgwĩta baba rĩ, ũthiĩ ũkĩmwĩre ũrĩa gũthiĩte. Mwanake agĩthiĩ agĩkĩra ithe, akĩmenya kwanjia ndeto itikagio ta njũgũma. Akĩmũria, rĩu baba witũ rĩ, ũngĩona ta mbia nyingĩ piũ ũngĩka atĩa rĩu? Mamirioni ma mbia. Akĩmwĩra mbeca ti kĩndũ harĩ niĩ, ingĩkũhe nuthu. Mwanake ũrĩa akĩringĩka. Na no kwĩragwo nĩ mwega. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa tũindo. Tumsifu Yesu Kristo. Turugame na igũrũ tafadhali, tubure wĩtĩkia witũ. Thank you.
tucokere Ngai ngatho ni atuhete utonga munene wa mahinda maya turi namo, atwarahura atuhe muthenya ungi tumurie atutongie na uturo muraihu, atuhe matuko maingi. Turie Ngai atutongie na ugima wa mwiri, mirimu ihuke gwitu. Turie Ngai atutongie na andu a wendi mwega, araika ake atutumagire araika ake andu a wendi mwega. Ngai atutongie na ng'undu nyingi, Ngai atutongie na maundu manene niguo tuhote kurera ciana citu. Mwathani utuigue. Mwathani ni twaguthaitha utuigue. Rekei tuhoe ni tondu wa kanitha. Mwathani ni twaguthaitha muno makiria rucini ruru Ngai tuiguire tha Mwathani, turekere mehia maitu. Turagucokeria ngatho Mwathani makiria ni tondu wa kanitha waku mutheru Ngai uria utuhete. Thengiu Mwathani ona tondu wa kiheo kia witikia kiria uturathimite nakio Mwathani. Thengiu Mwathani ona ni tondu wa kiheo kia Eucharistia kiria watutigeire Mwathani. Mwathani turacokia ngatho ona tondu wa ndungata ciaku Ngai aria othe witite kanitha waku kuma baba mutheru nginya arimu aitu akirira Ngai. Ni turage kuhoya mahinda maya Ngai tukagutegera baba mutheru makiria ni tondu wa mabataro ma kanitha waku mutheru Mwathani. Ni turage kuhoya Ngai witu ona tugateka kanitha waku tondu wa mabataro ma kanitha waku mutheru Mwathani. Ngai witu tugagutegera ona atongoria aitu othe Ngai aria matongoragia kanitha waku mutheru Mwathani. Twage guthaitha Ngai witu thina mbere ugituongagirira nema ciaku cia witikia Ngai, na muno makiria twende kanitha waku na tukautungata na maundu mothe Ngai the witu na wendo munene, na nigetha Ngai witu tuhote gutoria otoria Kristo Jesu atoririe mahinda maria ari muhuro uyu wa riuwa, na twahona macio tukiwa Mwathani twaguthaitha utuigue. Tukuhoya ni undu wa bururi Mwathani, turagucokeria ngatho ni undu wa bururi utuhete wa Kenya Mwathani. Twika wa gutuga wa kurugama na atongoria Ngai witu na matuike a kurugama na kiria mathuriirwo Ngai witu. Rugama na twarugama na Akenya othe Mwathani, na twatega ona president atuike wa guthikiriria raia ciake Mwathani maundu maria mareko matagirire Ngai witu, na nigetha Mukenya atuike wa kuhuthirwo ni maundu Mwathani. Ririkana ona aria mararuta thirikari mahitia makanyitwo na makoragwo Ngai witu. Maririkanie baba uturo no munini na hinda ria kwirira mundu erire, na nigetha riria mundu agatuika wa kuruta wira wa gukuthika na wa utungatari agatuika wa gukuona no ndangituika wa gwika maundu maria matagirire. Mwathani utuigue. Tuhoere micii o ringi Jehova ni ngatho turagucokeria rucini rwega tugikwira wi mwega na wi mwagiriru thiini wa muturire witu Ngai. Baba itu ni utuhete family muthuri atumia ona ciana Ngai, ni twahoya ithu aciari utuhe hinya wa gutungata ciana icio baba, na cio ciana icio utuhete muthamaki mahe wathiki, na twahoya Rekei tuhoe ndu wa mabataro mwanya mwanya makiria tukihoera arwaru aria me mathibitari Ngai the witu wa matuini, ona aria me micii-ini itu Ngai the witu maratubatara nigetha tumahoere Ngai witu mwega. Ni twagicokia ngatho Ngai tondu ithu twina ugima wa mwiri, ithu tukinyite thiini wa gikaro giki Ngai witu. Ni turagi gucokeria ngatho muno baba mwega tondu ni turingaringire o mundu rita riake na twacoka guka nyumba-ini yaku Ngai. Ni turenda kurathimwo niwe Mwathani, ona ugiturathimagira ona aciaro aru Ngai, ona aria mena mabataro maingi Ngai withu tumarenda guteithika Jehova Ngai witu. Ni turagicokia ngatho ni undu uria tumenyereire na ugaturithia na ugatuhe ona ugima wa mwiri Ngai witu, na twahoya uguo tukiuga Mwathani utuigue. Tuhoe ni undu wa uiguano micii-ini na matura-ini maitu. Ni uhoro mwega atia ona wi gikeno andu a mucii umwe guikarania maiguaine. Uiguano ta ucio uhana maguta ma goro ma kwamurana maitiriirio mutwe-ini wa Haruni makanyururuka nderu-ini ciake o nginya kara-ini ya nguo ciake. Ni twakuhoya Mwathani utuike wa gutuhe uiguano thiini wa micii itu, na niguo tuike gitugi gia kanitha ona tuike gitugi kia bururi, ona ninge tuike gitugi thiini wa miturire itu ona matura-ini maitu. Twahoya uguo tukiugaga Mwathani utuigue.
Tuhoe ni undu wa maritana. Ithe witũ mwega, ni twagucokeria ngatho ni undu ni utwiraga mugunda waku ni munene no waruti wira gutiri. Twakuhoya ithe witũ utwicere micii itu Ngai na nigetha wicagurire aria ukwenda magutungate, na twahoya uguo tukigwetaga Kristo we mwene mwathani witũ. Turi na matanya maitu me ngoro-ini citu, turi na meriria maitu, turi na kiria turamatha turacaria, rekeni na ngoro citu twitegere kuri Ngai. Nidakugeithia Maria, Mwathani ari nawe, we murathime kuriaka othe, na Yesu muciari wa ndaku ni murathime. Thuru nyina wa Ngai, tuhoere ithwehia riu na ihinda ria gukua gwitu. Macio mothe twatwitikitie thiini wa Kristo mwathani witu. Mothe aria mekuriha na paybill number ne paybill number 33 ne ithato igere ithano. Account ne retwa riaku. Tumukumie Yesu Kristo.
tucokere Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa amaitũ aitũ aya marĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mokagĩra tene makeima makehata makenyita mũthiori nĩguo tũgaikara wega magatwenjera mĩthingi reke Mwathani nyũmba icio mendaga gũtwakĩra cikarĩka tucokere Ngai ngatho nĩ ũndũ o gũtirĩ mũndũ atarathimĩte ateikeire wega tũmũhoe atuthukagĩre indo ciondo citũ twĩkagĩrĩre nginya tũkanyitana nguo ikombe citũ cihũragĩrĩre nginya igaitĩkĩrĩra o rĩngĩ tũmũhoe tũtigakorwo na ũkia thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Lord, bless the work of our hands in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. hoya ni andu aitu igwegona riakwa na rianyu riamukirwo ni Ngai kihoti othe. We Mwathani nitwakuria na wega waku utherie matega maya na wega waku wamukire igongona riri ria ngoro citu na ithuĩ ũtũme tũtuĩke igongona kũrĩ we rĩa tene na tene. Ũguo twahoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nitucokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na mwagĩrutithagia ũhonokia. Tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe we Ithe mũtheru. Ngai kĩhotithania na wa mindi nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
uria na maundu ma kugegerithia ma magongona maitadio na iriuka riake niatukũrire ukombo-ini wa wihene gikuo na agitwita ukumio-ini wa gutuka kirindi kiamure aruti akaru a igongona kirindi githeru na kioe na wakwamukagira na wakwanagirira uhoti wa kundu guothe gwa thi. We Ngai uria waturutire nduma-ini ugitutwara utheri-ini waku wa kugegania na kwa gutema na araika anene reka rite hamwe cia ikenero tukure rubora ukumio waku tutegutigitheria tukiugaga. Tidero uri mutheru we Mwathani na kiria giothe kiumbe ni ukumagia na kihoto tondu thiini wa mwana waku Mwathani witu Yesu Kristo na inya na uteithio wa muo mutheru ni uturagia na ukagindo ciothe na ndutiga gwita kirikomane hari woe ni ukumeretherwo nginya ithuiro ritwa riaku ritegagirwo igongona itheru. Koguo nituguthaitha Mwathani na winyihia niguo matega matwa kureherio magirithie witikire kwa maithara jamu mutheru oro ucio niguo matuike ni undu witu mwiri na thakame ya Mwathani witu Yesu Kristo. Uria utwathite turutage magongona maya amwe mwene utukure akunyanagirwo no ire mugate aigucokeria ngatho agikugosha akiwenyuranga akiunegeremereria akiuga Ojani na murenywe othe amwe mwiri wakwa urokaheano ni undu wanyu. Ndio mwili oguo marike kuria ni oire gikombe nacokia ngathoro ringi agikugosha aikinegeremereria akiuga oyani na mumenywe othe mwikini kombe gia thakame yakwa ya kirikano kiruna kia midi na midi iri gaitu ndu anyuna ni undu andu aingi
no ndararira mabehia ikagai uguo ni undu wa kundirikanaga. Indio damu Fumbola himanehim Yesu alitufa. Fumbola himani Yesu alitufuka. Yesu atakuja tena. Yesu atakuja kwa uguo Mwathani tukirikana itadio ria mwana oro ucio waku ondu umwe na irio kana na iria batarakira kwenda ikenero ningi na tuwetere ucoka gwake ringi o tugicokagia ngatho ni tugutegeria ngona riri muoyo na ritheru rani tuguthaitha itega ria kanitha yaku na wakura ingona rwetikire kwahoka guona rio itikira ithukuni mwiri thakame ya mwana waku tuyurwo ni muo mutheru tukorwo turi mwiri umwe na ngoro imwe thiini wa Kristo. We mwene aratutua itega riagiriru hindi ciothe niguo tuhote kunyiga hamwe na amure yaku mbere na makiria Maria mukeni thingi na muciari wa Ngai ningio na akenie aku na urage akumie mutheru Joseph mutheru Monica na thiru tukitu thani wao kuri we hindi ciothe yogona rio githe tuguthaitha Mwathani riumire thau na uhonokia kundu guothe gwa thi etera kurumia kanitha yaku ng'endithi thiini wa witikia na rwendano uramna baba mutheru witu Leo wa 14 our Metropolitan Archbishop Philip Anyolo, Auxiliary Bishop David Kamau, afatiri na kirindi kiria watumire gituike giaku thikiria na thama ma muci uyu waku ure wendire wikare hari we cokaniria hari we ciana cia kura inyagarukite weithe mukiririria na muigwitha amukira we mwene tha ariu na aria ithe bitu aria makuite maukenetu neno waku kura tutagira ithu kuhuru ni ukumio waku turi hamwe nao midi na midi ni undu wa Kristo Mwathani witu uria uheaga thi mabega mothe. Through him, with him, in him, in the unity of the Holy Spirit, all grown and is yours, Almighty Father, forever and ever. Kristo ni aturutire gwita Ngai witu Aba tore tuonetio na twathitwo ni Mwathani ni tukimukuga Baba witu uri iguru unene waku ke uri ukunda gwikwo thio ta ku iguru utuhe mothero citu cia gutuigana na utuhere mabihia maitu tore tuhegera ria matwihitie tari ni muru na utuhonokie uruine tuhonokie ni twaguthaitha we Mwathani mauruine mothe witikire tondu gutuhe thayo matuko-ini maitu nigo twotithwo ni tha ciaku tukitore na wihia na utegwitigira ki kana ki twetira tuhokete na gikeno gucoka munokia witu
Yesu Kristo ona hinya na ukumio Mwathani Yesu Kristo rere kiwaku ningumutigira thayo ningumuhe wakwa ndukarere mabihia maitu na witikie wa kanitha yaku na kuringana na wendi waku wetikire kwitha na kumishokaniriria yo turaga na wathanaga mende na mende thai wa Mwathani uroikara na inyu hingo ciothe tugeithanie ngeithi cia thayo Une nigaturumika Ngai unathegagia mehia mathi gukana nituturiro cia Mwathani mwiri na thakame tuikarie igatukunyo turo-ini wa mende na mende Kwani mkosefu mimi nikatenda dhambi nyingi, nawe ndiwe mwenye
Tumukumie Yesu Kristo ni twaingira gicunje kingi kiria turenda gutega atumia 70 aria mathiete githomo mieri 6 nengi 6 magakinyanira guthie archdiocese niguo mahumbo nguo cia archdiocese. Riu ni tukumeta haha niguo marathimwo ni father tumaneane twi officials a Loreto Parish niguo tugithie feast day mweri 23 August niguo makamukirwo ni muthikafu witu wa Nairobi ya Nyoro mathie na kirathimo gia father witu na ithue turi atongoria tumahete rotha ni gukorwo ni makinyanĩire gukira gikiro kiu kingi. Kwoguo ni tukwambiriria na ni ngwita atongoria na atumia acio moke haha mbere ya ritari. Na Father Gicuru ni wa kirathimo, na Father Gicuru ni wa kirathimo, ni mwathani woiga ni wa kirathimo, nekera kirore ni wa kirathimo, na kihunjio giake ni gia kirathimo, na kihunjio giake ni gia kirathimo, ni mwathani woiga ni gia kirathimo, nekera kirore ni gia kirathimo, no tungata wake ni wa kirathimo, no tungati wake ni wa kirathimo, ni mwathani woiga ni wa kirathimo, nekera kirore ni wa kirathimo, atumia aswa ni akirathimo, atumia aswa ni akirathimo, ni mwathani woiga ni akirathimo, nekera kirore ni akirathimo, na la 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 na pareshito ni akirathimo, ni mwathani woiga ni akirathimo, nekera kirore ni akirathimo. Riu atumia aya ni murona mekirite uniform ya parish no kuma mweri 23 ria tugathie gucerekea feast ito ya uria twigritanagia nake mutheru Monica megutumithia nguo ici gitamba yake ya archdiocese na nguo ya archdiocese niguo maingire thiini wa archdiocese of Nairobi. Tumahurire ruhi. Riu father turi atongoria ni turutite wira witu, atumia ni marutite wira witu
tugukurio tuhe kirathimo niguo tuhote guthii na mbere gutungata kiugo kiega kia Ngai. Reke tucokere Ngai ngatho oro ringi ni aciari aitu marugamite haha, mamwe aitu marugamite haha Mwathani, he kiria maramatha umahe, he kiria maracaria umahe. Ni twega aciari ni ndiraca kirathima aciari a Mwathani, marathime na athuri ao na ciana ciao na ciana cia ciana ciao. Wega na kirathimo kimaimage thutha, rathima moko mao marotuika ma kurathima, marotuika ma gucokaniriria, marotuika ma kuhonia. Rathima tunua tutu twao turotuika tunua twa kuhonia, tucugwa twa gucokaniriria ona twa kurathima. Muno makiria ciugo ciao cirotuikaga ciugo ndathime, kimatue kindu githeru Mwathani, amukagira magongona mao riria megukuhoya taramuke igongona ria Abel. Ngui ici ciao Mwathani cirotuika mbica ya witikia wao, bendera witikia wao, umahumbage riri waku Mwathani. Na Ngai witu amurathime, Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Mwathani mijiria mai na ni nguthera, Mwathani theria na ni nguthera ukiraira. Bless us, O Lord, protect us, nourish us with your goodness. Ngai witu tumuragire tabura, wega wa Ngai witu muragire. So Lord, protect us, nourish us with your goodness. Nethengio muno atumia, ndirero ndimwire ati muri athaka, ari othe marauga Ngai acio ni atumia remuru, matongoretio ni injinia Muciri arauga acio ni atumia ega muno. Monica nake aranjira ucio no wero wa Nyambura ndona ikarite kou, twathomaga nake. Muthuri ugwitwo Bernard waime kuma kuria Kitengera nake arauga ni atwarana na inywe wega na kwaya muri athaka na ni ya design ya uniform. Uguo niguo anjira ati tera cameraman azumu uniform yo wega niguo tumione na ithu tutumithie itu. Ni hari Chege Kahoni nake kuria mukeo kuria ni Kinangofu Ruse Njogo na njira egwetereire fathari kie rugano ateigwe mwanake kana ni agairwo nuthu ya mbeca, ndanaigwa kana ni yokire kana ndiokire. Buruti ekuria komothaithengio muthe ni mweri 3 mweri wa kanana ti mweri 2. Gwiciria ndiratigitwo thutha kidogo njetereire andu magithie no ndinathie. Damaris kuria ndirero ni muthuri ni mutumia witagwo Emily Karuga geithie kairetu metaga Dama kaina thaburi wega mathomaga nake na akanjira ndimugeithĩrie Patrick Kanyonie Kaga na Anko Jimmy Gakofo kuria Kireita. Kagenyi wa mari thengio muno ni gutoranaga na ithuĩ hindi ciothe na ndire no ndungi ngugo muthe ndikore kamugeithanie tondu mathaa mathiete na ACK kuria Kiuriva ni twetereire. Koguo muiganire oguo mukene oguo ndirona muri athaka inyuothe athuri ni wakiona wira wa moko manyu uyu niguo tonga wanyu, igai muthitho wanyu wega, menyerera indo cianyu na nginyagia muthenya wa kiumia ni ndire no ndungi ceromithi ni ndauma juge Ngai amurathime amutorie hindi ciothe. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki na mitambo no ndiramenengera fatha niguo aturathime turikiririe igongona ria mitha. We Mwathani utugitire hindi ciothe o kuria guothe tungikorwo turi, ithuĩ aria warikia kuhe hinya na irio cia ikenero, tutanahagire hindi ciothe niguo tutuike agiriru a kuona uhonokio uria wa tene na tene. Uguo twahoya ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na inyuĩ, Ngai witu amurathime, Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Tuikana wa Kristo igongona ritu ria mitha ni riathira.
Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega to Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriwega, iki tagu gugimu telefa na guwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire ku ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. Nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gasaito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuesawa. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Niuretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheyo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 urigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
kwigwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni mushi wa aini othe. Muno na gucokerio ngatho atukuite Ngai na moko make mieri 7 thiini wa mwaka uyu wa 2025 na koguo twina ngatho kuri Ngai o ta mutugo kiumia kia mbere kia mweri ni tuhoyaga ithuothe ni tuhoyagira andu na matura mao na koguo tukwambiriria na Galili moke nigetha tumahoera na tumarathime tuthie Jerusalem tucoke tuthie Canaan turerekereria na mbere andu magoka tukamahoera gamarathima tukiheagwo nyimbo iria tukuheo ni praise team. Karibuni sana, muririkana tu live Inoro koguo ikarokenete. Amen. Kwa Ngai ni kuri ki ikeno turona kundu kunene muno kwa Ngai ginya Trump TV ni koguo Galili ukai nigetha tuhoe Ngai. Direke hotitawe muthamaki oete goro yakwa goro muno kamiambara rigoro ria madena nigetha ngocagere tware akumwathani barati yakwa barati Mwathani Ngai witu mwene hinya wothe thengio muno mwathani ni undu wa andu aya aitura ritu ria Galili aya Ngai wanahotanira mbara nene. Thengio mwathani ni mieri 7 na mweri wa 7 uria mwathani Ngai urari hamwe nao. Ngai na ndwagite kumarathima, Ngai ndwagite kumahuranira mbara ciao, Ngai ndwagite kumahe maundu maria mothe marendaga, Ngai ndwagite gukorwo wi Ngai kuri ona kuri family ciao. Na riu Ngai tondu ni uthuru wa tha ciaku no atuhe mweri ungi we 8 Ngai twahoya andu aya Galili na family ici Ngai utwarane hamwe nao mweri wothe. Tiri umwe wao mwathani Ngai utoi umoi na maritwa mao umenyaga makirugama ukamenya magiikara umenyaga makiumagara Ngai no ukamenya makihunduka mawira ma moko mao mothe Ngai ni umoi. Aria mwathani marenda honio honania, aria mwathani marenda hingure mirango uria ndumiriri yaku ya mweri ihana hingura, aria mwathani marenda guthondekerwo micii na ihiko thondeka Ngai, aria mwathani marenda ciama citiganite iria Ngai uringagira andu aku maringire Ngai ni ndakuhoya ndamariria kirathimo kia mweri we 8 mambiriria na Ngai atagati ni magakorwo nawe Ngai na makarikia mweri uyu nawe Ngai umahotanire no kamarathima twariria andu a Galili kirathimo na family ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Danavine kanyone oria morwani ne ariganero nenie na waria mathoire ngorweno magakena na kohua shoro ne
kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani, nĩ ciana ici ciaku cioka gũturia maru Ngai. Ikienda gũgũcokeria ngatho mũno Ithe witũ wa igũrũ nĩ mawĩko maku manene. Ikienda gũcokia ngatho mũno nĩ mweke wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ũmaheire. Ithe witũ wa igũrũ moka kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho. Na nĩ kũrĩ nao Mwathani moka kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, makĩenda gũkũrehera mathaithana mao Ngai. Nĩ tondũ Mwathani nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ matuĩkĩte ma kũmahinyĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Amwe nĩ marĩ na ndwari Ithe witũ wa igũrũ, o ene ona kana arĩa me mĩciĩ-inĩ yao Ngai, kana arĩa metanĩtio nao Mwathani. Na kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku moka mũtharaba-inĩ waku Ngai, na nĩgetha matege mathaithana maya maku Ngai. Na rĩkorwo Mwathani wetĩkĩra kũmaigua. Na rĩkorwo Ngai witũ wetĩkĩra mweri ũyũ wena na kũigua mahoya marĩa magũthaithĩte Mwathani. Mĩrango ĩrĩa yothe yao ĩhingĩtwo Ngai, watwĩra Mwathani nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango ĩyo Ngai. Twĩna wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twĩ kigongona-inĩ gĩaku na andũ aya a Jerusalem Mwathani. Na gwĩtĩkia Mwathani nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambanĩrĩria mweri ũyũ. Gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ Mwathani na tũkĩrĩkĩrĩria Ngai. No kũrĩ ũkũrehe kigongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmahingĩirie maũndũ marĩa makũhoete Ngai. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa ciana iria cirarĩ cukuru Mwathani na nĩ warĩkia kũmacokia na nĩgetha moke holiday ya August Mwathani. Twamatega moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ nao maretha mĩeke ya mawĩra Mwathani. Ona nĩ kũrĩ nao Mwathani maracaria endwa thĩinĩ wa cell group ĩno ya Jerusalem Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango ĩyo Mwathani. Ngai tuĩka wa gũkenia andũ aya a Jerusalem Mwathani. Makwĩhoka na mamenya Ngai we nĩwe wĩna irathimo ciao. Ĩtĩkĩra kũmaikũrũkĩria irathimo Mwathani. Na nĩgetha Ngai matũre magũkumagia na magũkenagia mahinda-inĩ marĩ mothe. Twakĩmatega moko-inĩ maku Ngai, moe na woe mabataro mao mothe na ngatho ciao. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Nyitagwo kofafa rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyitana guoko, nyitana itanya rĩa andũ aya Mwathani Ngai a Canaan na family ciao. Ngai hatirĩ itanya rĩngĩ tiga gũgũkenia. Moka mbere yaku Mwathani Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ mena ngatho tondũ Mwathani mĩeri 7 mwaka ũyũ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao, na Ngai nĩ moka gũkũhoya na mweri ũyũ wena na Ngai ũmanyite na guoko. Hoya atĩrĩrĩ Ngai, andũ ato nĩ ũmoĩ na Mwathani kiugo gĩaku kiugaga tũrĩ a bata mũno gũkĩra tũnyoni, tũrĩ a bata mũno gũkĩra mahũa ma maaĩ-inĩ, na Mwathani gũtirĩ mũndũ wana kwĩhoka Ngai agaconoka kana agathekererwo. Ngai woya andũ a Mwathani Ngai nĩgetha ũmarathime.
Ngai wana marathima ndahoyo marathime ringi. Ngai wana mekira ndahoyo mekire ringi. Ngai wana mahe ndahoyo mahe ringi. Ngai wana marugamie ndahoyo marugamie ringi. Ngai wana mahingurira mirango ndahoyo mahingurire ringi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ahoya Mwathani mweri ũyũ wenana, Ngai ũtwarane hamwe nao na bamĩrĩ ciao, ciana ciao, athuri a Canaan, atumia a Canaan, anake na airĩtu, na mawĩra mothe ma moko mao Ngai. Na kũrĩa Mwathani Ngai ũmwe wao agwetereire, tondũ we Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩama, na watwĩra mũrango ũrĩa ũhingũrĩte, Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Hingũrĩra andũ aya mĩrango nĩ ndagũthaitha. Korwo nĩ mĩrango ya wĩra, korwo nĩ mĩrango ya gũthiĩ na nja gwetha maũndũ manene, korwo nĩ mĩrango ya gũthoma, na korwo nĩ mĩrango ya ũhonio, o mũrango ũrĩa ũmwe wa Mwathani Ngai arakwĩhokera, Ngai manengere nĩ ndakũhoya. Nĩ ndamarathima, ndarathima bamĩrĩ ici, na ndarathima wĩra wothe wa moko mao. Twarana nao mweri wenana, no manyite na guoko gwaku nĩ ndagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Negotira maitho makwa na igũrũ, akore we mũheani wa muoyo. mbere ya kigongona gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ itũũra rĩrĩ rĩa mbere ya Mwathani moka mbere ya kigongona gĩkĩ gĩaku Mwathani marĩ na wĩtĩkio mũnene Ngai. Mwathani nĩ ũkoretwo nao kuma rĩrĩa wiki yothe ĩrathirire Mwathani, na wetĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku makinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Ngai nĩ kũrĩ na athuri, nĩ kũrĩ na atumia, nĩ kũrĩ na airĩtu na anake Mwathani, ona ciana nini Ngai, arĩa moka maturia maru mao kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Amwe Mwathani arĩa nĩ itugĩ cia mĩciĩ yao Ngai nĩ marenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũtana waku Mwathani, na kũgitĩra mĩciĩ yao na njĩra nene Mwathani. Ĩtĩkĩra igongona rĩu Mwathani maruta rĩa gũcokia ngatho ngoro-inĩ ciao Mwathani. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa ciana ici cikoretwo cukuru na Mwathani nĩ mahingĩte na magoka gũikarania na aciari ao Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra na kũmamenyerera Mwathani. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbere ya Mwathani, Ngai nĩ marĩ na mabataro maingĩ, o mũndũ na rita rĩake marĩa magũtegera Ngai witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ watwĩrĩra atĩ mĩrango itũ ĩrĩa yothe mĩhinge Mwathani nĩ ũgũtũhingũrĩra Ngai.
ama mwathani nĩ marabatarania ũmahingũrĩre mĩrango yao nĩ tondũ marĩ na ndwari mĩciĩ-inĩ yao mwathani. Amwe nao nĩ arwaru ngoro ciao ona mĩĩrĩ mwathani, na nĩ marenda ũmahe mwathani ũhonio Ngai. Na rĩkorwo wetĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku Ngai kũmatambũrũkĩria guoko gwaku gwa tha mwathani, mone ũhonio ũcio Ngai. Angĩ mwathani mawĩra mao mwathani nĩ mekwenda ũmahingũrĩre mĩrango Ngai. Tekera kũmahingũrĩra mĩrango ya mawĩra mao mwathani, na rĩrĩa megũthiĩ kũruta mawĩra mao Ngai matikanacoke moko matheri Ngai, nĩ tondũ Ngai mũtharaba-inĩ waku nĩho marehe mathaithana mao. Tekera Ngai kũmonekanĩra na kũmarathima mwathani. Arĩa maracaria mĩeke ya wĩra Ngai, etekera kũmahingũrĩra mũrango ũcio wa wĩra Ngai. Amwe na arĩa mwathani maracaria andũ mekũmenda Ngai, mwathani etekera kũmahingũrĩra mĩrango ĩyo mwathani. Na ũtuĩke wa kũmahe andũ mekũmenda na mamwathani. Ngai twamatega moko-inĩ maku itũra rĩrĩ rĩa Belea, etekera kũmahe wĩiguano mwathani. Etekera gũtwaranaga nao mahinda-inĩ marĩ mothe Ithe witũ wa igũrũ. Twamatega moko-inĩ maku Ngai. Aya nĩ moĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩmathiĩ irathimo ciao tiga harĩ we Ngai. Yetekere rĩu mwathani gũkĩmarathima makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, maikũrũkĩrie irathimo ciaku Ngai. Twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twakũhoya. Tigo gwatha mwathani no nĩ twakũhoya Ngai, wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria. Nyitagerera, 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 mwathani wakwa tondũ niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria. Nyitagerera, thociana thekerera, koiga ndingĩtoria, nowe mwathani wakwa wanandũĩrĩra. Guoko gwaku Baba kũrĩ igũrũ rĩakwa, niĩ ndĩmakatoria. Nyitagerera, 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 mwathani tondũ niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, niĩ ndingĩtoria, itarĩ nawe. Amen. Ngai tũrũgame nĩgetha tũtirihe mahoya macio. Rũgama, rũgama, rũgama mũndũ wa Ngai, rũgama mũndũ wa Ngai. Na nĩgetha tũhe o rwĩmbo rũmwe tu rwa gũthathaia Ngai, rwĩmbo rũmwe tu rwa gũthathaia Ngai. Na nĩgetha ũhoere mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Na to mũhaka ũmũmenye, no mwĩre Ngai amũrathime. Tũkĩhoya rwĩmbo rũmwe rwa gũthathaia Ngai, mũndũ ũcio wĩ guoko gwaku kwa ũrĩo, ũcio guoko gwaku kwa ũmotho, wĩre Ngai amũririkane, wĩre Ngai amũrathime, na wĩre Ngai atwarane nake mweri ũyũ wa kanana. We Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. We Ngai wa Ngai ciothe, ndagũthathaiya. We Ngai ũtaotagwo, mũnene wa nene. We Ngai wa Ngai ciothe, ndagũthathaiya. We Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. We Ngai wa Ngai ciothe, ndagũthathaiya. We Ngai ũtaotagwo, mũnene wa nene. We Ngai wa Ngai ciothe, ndagũthathaiya.
mundu ucio kirathimo mutinaikarania na mundu ucio kwa mutino ni hauma na gitumi kia muikarania nake rucini ruru rwa muthi ni hauma na gitumi kia muikarania nake Sunday na ya mbere iragai ya muririkane iragai ya murathime iragai ya twarane nake iragai ya munyite na guoko iragai ya rathime family yake iragai ya rathime wira wa moko make iragai ya role mafataro ma mundu ucio muthaithanirire mbere ya Ngai muthaithanirire mbere ya Ngai muthaithanirire mbere ya Ngai mwariria maundu manene mwariria maundu mega mwariria hotani mwariria rucio rwega iragai ya mutongorie iragai ya mumenyagirire theinie wa ritwa ria Jesu Ngai ni twagucokeria ngatho Ngai ni twagutia Ngai ni twakwambararia thank you mwathani ni undu wa Sunday no thank you mwathani ni undu wa mweri uyu thank you mwathani ni undu wa ithuothe twi nyumba ino ya ihoero Ngai ni twahoya twarane hamwe na ithi rathima andu aya Ngai rathima family ici rathima mawira ma moko mao rathima mwathani o mundu mwathani urugamirire mucii wake theinie wa giikaro giki aria mwathani marwarite Ngai twahoya kuhona kuria mwathani gutari thayo Ngai heana thayo kuria mwathani gutari ngwataniro twahoya ngwataniro kuria mwathani kwina mathina Ngai cerera andu aku kuria mwathani kwina masira kuria mwathani Ngai kwina mathire Ngai teithia andu aku mahe kirathimo gia guthondeka mbia nigetha mwathani marihe mathire theinie wa ritwa ria Jesu twanirira atiriri Ngai mweri uyu wenana ni mweri murathime mweri uyu wenana turi makiria hotani mweri uyu wenana Ngai ni ukuhonania mweri uyu wenana Ngai ni uguthondeka njira mweri uyu wenana Ngai ni ukuhingura mirango mweri uyu wenana ni ukuhinga mirango yothe ya mathina ni ukuhinga mirango yothe miuru ni ukuhinga mirango yothe ya ngoma. We make a prophetic declaration that God you are with us, that God you shall be with us in the month of August, in the mighty name of Jesus. Twaradhira andu aya maundu manene maundu mega kirathimo uhotani na breakthrough theinie wa ritwa ria Jesu ni tondu we wi Ngai ni twagucokeria ngatho mwathani twathukangia wira wothe wa ngoma twamomora magongona mothe ma nduma mawira mothe ma daimono mothe ni twamamomora mothe ni twamatuanga magongona Ngai maria manatuoha magongona Ngai maria managiria mirango hinguke magongona Ngai maria manatuoha ni twamatuanga ni twamakania ni twamamomora roho wothe wa thina ni twaukuma roho wothe wa thina ni twaukirira theinie wa ritwa ria Jesu. We are making a declaration. We are making a declaration. There will be an open door. There will be an open door. There will be an open door for these families. There will be an open door for these men. There will be an open door for these ladies. There will be an open door for these youths. There will be an open door even for our country. In the mighty name of Jesus. Twagucokeria ngatho mwathani ni twagutia ni tondu we wi Ngai na wi mwega witunoe ngoro yakwa Ebeneze sobereirie uhingirire kanero na merire magoro eno niguo ndikane hoke aria magothoire aria magoshabireia irio cia mwere we morageri ragera ngoro yakwa sodo rageri nao narutala watu we maki wa nyumba nakoya jakire sodo cia kweyakera noire momoka. As we make that declaration ndirenda wambararie guoko guo umwire we murangiri na ithe ti mweri twambiririe na ithe ciana citirahingire cukuru na ithe tutikwenda Ngai aturangire ndukiuge guo na confidence
we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga we mwaki ndakuhoya njake tondũ ciakwe yake noire tuge na kanua gaitũ we mũrangĩri mwathi tondũ marutaga we mwaki wanyu ndakuhoya njũkĩrĩno tondũ ciakwe noire mohoka. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndũkĩhũre neighbor high five no mwĩre happy new man. Happy new man. No sioki happy new man. Amen, amen, amen. Ai kamũkũrage ngiugĩte mũgeithani kamũteregaine. Kamũteregaine. Thank you. Kaitũ ikare thĩ. Kaitũ ikare thĩ. Nĩgetha rĩu tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na andũ arĩa mena ngatho tũmorie tũheo rwĩmbo nĩgetha moke haha mbere twarĩkia gũcokeria Ngai ngatho arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na igongona rĩngĩ rĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai nao moke nĩgetha tũthiĩte ũguo na Ngai nĩegũtũrathima. Kai tũheo rwĩmbo. Ingĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri wareme muoyo niĩ nĩngĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri wareme muoyo nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ na ũhoro ũcio no wa Ngai atĩ Ngai harĩ we hena mwĩhoko tondũ mwathani Daudi rĩrĩa arĩ mũthuri mũkũrũ mũno arorire harĩa Ngai ũmũrutĩte na ũrĩa Ngai mũtwaranĩte nake na akĩanĩrĩra akiuga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũthuri mũkũrũ mũno no ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio kana mbeũ yake kahoyagĩrwo mũgata wa kũrĩa. Ngai thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya moka kũruta igongona rĩa ngatho tondũ Ngai kuma rĩrĩa makwĩhokire Ngai andũ aya matirĩ maga Ngai andũ aya matirĩ maconoka nikĩo Ngai nĩ moka gũkwĩra nĩ wega matara irathimo mwathani irio marathimĩte nacio ũgima wa mwĩrĩ thayũ muoyo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nguo cia kwĩhumba
kumamenyagirira mwathani utuko na muthenya, karathima mĩciĩ yao, karathima ciana ciao, karathima mawĩra ma moko mao. Na aya Ngai no maine na mũini wa rwĩmbo, matingĩhota gũgũcokeria wega waku Ngai, tondũ merora aya na marora mĩciĩ yao na maũndũ mao, ona gũkoretwo na moritũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, Ngai nĩ monete wega waku. Ngai kĩmateithie makwendage na makwĩhokage mahinda mothe. Na nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho, nawe Ngai ũmarathime o kũmarathima. Kĩmoe Ngai nĩ ndagũthaitha, ona mweri ũyũ wa 8 ũtwarane hamwe na andũ aya, no marathimĩre wĩra wa moko mao. Nĩ ndagũthaitha, ndamahoera kĩrathimo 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na amuongerere. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na igongona rĩngĩ rĩothe ũngĩenda kũrutĩra Ngai. Karibuni. Gũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, kũmenyerewe Jehova we Ngai ndiwe watũmbire na ithuothe tũrĩ a. Gũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, gũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, kũmenyerewe Jehova we Ngai ndiwe watũmbire na ithuothe tũrĩ a. Mwathani, we no heanaga hinya, we no heanaga mawĩra, we no heanaga hinya wa kũruta mawĩra macio Ngai, na we no ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. We Ngai ũtarĩ ho gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũũra, we Ngai ũtarĩ ho gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Mwathani tũngĩhota kwĩhe, tondũ we nĩwe mũheani wa maũndũ mothe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka mbere yaku, Mwathani moke makũrehere gĩcunjĩ gĩa 10, ona angĩ Mwathani moke nĩgetha makũrehere pila, na magongona mangĩ Mwathani Ngai moka gũkũrutĩra, tondũ Mwathani Ngai nĩ monete ndathimi ciaku. Thengio nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao, thengio nĩ kũrĩa meyandĩkĩte, thengio nĩ kũrĩa mandĩkĩtwo, thengio nĩ biacara, thengio nĩ mĩgũnda, thengio nĩ ũhiũ, thengio nĩ mawabici marĩa marutaga mawĩra na kaũndũ gothe Mwathani karĩa mekaga ũmwe wao. Ngai nĩ ndamarĩria kĩrathimo rĩrĩa mekumagara, rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa mararuta mawĩra mao, ona rĩrĩa mahurũkĩte, na 90 na nyingĩ iria matigia mĩhuko-inĩ yao Mwathani, na bengi ciao, ona thimũ-inĩ ciao. Ngai ndahoya ũcirathime no citheremie, ũkũmĩre andũ aya Mwathani maũndũ mothe moru marĩa mangĩrehwo nĩ ngoma mothe nĩ ndaharagania, na nĩgetha Mwathani kĩrĩa ũrĩ maheaga andũ aya makarĩa na gĩkeno na thayũ, magakomaga wega, magokĩraga wega, makehumbaga Mwathani na magĩrĩrwo nĩ ũtũũro, mona hinya waku Mwathani, nao magagũcokagĩria ngatho. Kĩrathime wĩra wa moko mao nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na amũhe indo nyingĩ. Amen. Nĩ tondũ twĩna ageni a kuma Loyal Media, in particular Inoro TV, tũkũria Church Warden oke nĩgetha amere karibu na macokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthura kanitha witũ wa St Peter's Q River. Church Warden arĩkia immediately na ndekwaria mũno, kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo nĩgetha tuthiĩte Ngai atũtongoretie. Is it morning or afternoon? Morning. Good morning. Mũrĩega? Tikĩngeithĩke wega ma ona mũsmile tondũ mũrĩ on media. Mũngĩkĩaga gũsmile na tũhetwo gĩtĩo nĩ Royal Media magoka gũtũcerera ũmũthĩ, alafu tuoneke ta tũraigua heho, to not be good. Welcome sana. Nĩ ũndũ wa kanitha nĩ ihũrĩte nginya kũrĩa igũrũ nĩ kũihũrĩte, tũgacokia ngatho nĩ gũka kwanyu. Na inyuĩ Royal Media, andũ a Royal Media tũgacokia ngatho, tũkamwĩra nĩ wega mũno nĩ gũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ gũkorwo nĩ tũkuoneka bũrũri wothe, and not just bũrũri wothe, nginya na kũu diaspora. Na arĩa me online nĩ twamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Karibuni. Asante sana Church Warden Choir.
Thengio muno kwaya, tumahurire ruhi rwega muno. Ngai amurathime. Notices. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tondũ wa ageni, rĩtwa rĩakwa nĩ Peter wa Ngai Mwangi, na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Na handũ-inĩ ha mũtungatĩri Reverend Chris Mũngai na athuri a kanitha, nĩ ngwenda o rĩngĩ kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũkĩte St. Peter's Q River nĩguo tũhote kũgoca Ngai, kũmũthathaiya na nĩguo tũhote kũrathimwo ithuothe twĩ hamwe. Angĩkorwo mũthenya waku wa mbere gũka kanitha ũyũ, tiga andũ a Inooro TV, wĩ mũgeni kana ũyũ ũmwe witũ, no ndĩ wega gũthoma na ithuĩ. Nĩ ngwenda ndĩnyihĩtie mũno gũkwĩra o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũnyita ũgeni. Mũgeni, no twĩna ageni kaingĩ mũno, no ndĩhoe mũno waheo kanya ũtwĩre tu ũrĩa wĩtagwo, kũrĩa umĩte, na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Wangura kana wa Maingĩ, nyumĩte Nyĩrĩ, ndĩ sister ya Ani, nĩ mũkũrũ kũrĩ Ani, na njũkĩte gũcera gwake. Ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani, nĩ anjiguĩrĩire tha akĩnjĩtĩra muoyo, na rĩu nĩguo njĩrĩgagĩrĩra. Thank you nĩ gũkorwo gũkũ. Asante sana. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Moses Kimani wa Kang'ethe, umĩte Rũirũ, na rũiga njere gũkũ, nĩ mũthuri ndĩrathiĩ kuona thibitarĩ, rũiga no tene thome na inyuĩ. Mwathani agocwo. Mwathani akumwe. Mbĩtagwo Jane Mwende, nyumĩte natoka Meru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Alice Baso wa Gĩtũngo, retired leader wa St. Luke's Ting'ang'a, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩraikara Rũirũ, ndoiga njere gũkũ thome. Nĩ ndathoma gũkũ maingĩ, no ndoiga thome, ndĩna bata wa kumagara ũguo. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Janet wa Mũcerũ kuma mwena wa Thika. Gũkũ nĩ gũka njũkĩte na nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe na inyuĩ. Mwathani amũrathime. Amen. Kwa jina lake Yesu, wageni mwakaribishwa kwa jina lake Yesu. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Hivi sana, mwambie, Bwana Yesu anawapenda. Ageni nĩ tũmwendete mũno, na thutha wa service nĩ ngwenda tũcemanie na inyuĩ. Madam Mama Polly, ageni aya thutha wa service nĩ wega mũcemanie nao tũmenyane makĩria haha Festry. No ndĩramũririkania atĩ Heart of Mercy mweri ũyũ wa August ĩratongorio nĩ itũra rĩa Gariri, na mũthenya ũcio wa mweri 17 Sunday yo ya gatatũ, Gariri nĩ magatongoria services ciothe, na no twacoka tũthiĩ
matũra-inĩ o itũra-inĩ rĩao nĩguo tũgĩe na mashinani. Kiumia gĩkĩ tũrambia tũtigũkorwo na ladies fellowship na senior citizen fellowship. Tũgakorwo na gĩthomo mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 11 nginya thinacara, gĩthomo gĩtagwo well gathering. Inyuothe mũkũririkanio twagĩũka tuma mawĩra-inĩ nĩguo tũhote kũnyitanĩra na tũkĩhote kũgoca Ngai twĩ hamwe. Athuri, mũthenya wa aramithi ĩno nĩguo twĩna mahoya ma athuri thaa 11:30. Atumia othe nĩ mũkũrio nĩ chairlady wanyu thutha wa service mũtigwo nĩguo mũhote kwaria maũndũ merĩ matatũ. Kanitha twĩna kĩeha tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Mũgũre. Mary Mũgũre nĩ sister ya Elizabeth Njoki wa Canaan na nĩwe Mama Rachel, na nĩ tondũ wa ũguo cluster 3 ya cell group ya Canaan nĩ mũkũrio mũtithie hanini mũcemanie thutha wa service ĩno. Hena kĩmenyithia kĩ haha, nĩ mwĩrega kwarĩrio ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara mĩtũrĩre-inĩ itũ na ũrĩa twagĩrĩirwo kũruga. Na juma ĩno yũkĩte gĩthomo, twĩna gĩthomo gũkũ na inyuothe mũranyita ũgeni mũge tũthome ũhoro wa kũruga. Gĩthomo kĩu gĩkanjia thaa 2:30 nginya thaa 4:30. Kĩoguo mwĩharĩrie mũthenya wa Saturday ĩno gũkũ kanitha-inĩ mũgoka. Kwa ndagĩka ĩmwe tu nĩngwenda kũnyita ũgeni vice chair wa kama Josephat, not Josephat but Mbugua Karuaya, oke ndagĩka ĩmwe agĩtwĩrĩre ũrĩa gwathire mũthenya wa Sunday. Na tũkĩanjia kiumia gĩkĩ mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Ndaheo ndagĩka ĩmwe na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday ũrĩa mwanyitĩire kama kana athuri arĩa macirika kanitha-inĩ ũyũ. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Akristiano othe ona inyuĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũguo mwetĩkĩrie gũtũnyitĩrĩra. Mũtiatĩrie kanitha, nĩ muokire na mũgĩthondeka mũthenya ũcio wa athuri ũtuĩke wa kũgacĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwatũheire indo cianyu na tũrahope maũndũ marĩa tweranĩire Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmambia kiumia gĩkĩ tũroka. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Gavin Mugai, nĩ mũriũ wa Daniel Ndung'u na mwarĩ wa Anne Wageshi, akuma gũkũ Mũgumo na mathomaga gũkũ kanitha wa ACK St Peters Kio River. Makĩhikithanio na mwenda wake nĩwe Susan wa Maitha, nĩ mwarĩ wa David Waitathu na Jane Wanja, nĩ ya gũkũ Mũgumo na mathomaga kanitha wa Holy Rosary Catholic Ting'ang'a. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũĩ gĩtũmi kĩiganu kana kĩgiria kĩna kĩhoto kĩrĩa kĩngĩtũma aciari matikanyitithanio na kĩhiko gĩtheru, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga. Neno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ na ya mũico ya kwanĩrĩra kĩhiko kĩu, na Mwathani atuĩke wa kũmũrathima. Amen. Makofi kwa Rerida. Leo nĩgetha twĩharĩrie tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũria tũrũgame ithuothe. Tafadhali tusimame. Wenye wako juu tusimame nĩgetha tũrie praise team moke matũhe nyĩmbo 2 kana 3 tũgoce Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria mweri ũyũ.
Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ndukiuga amen njega. Hallelujah. Na ti mweri ungi mweru. Ngai atuhete itiguo. Angikohe na kaundu karakwamite nige kuhinguka mweri uriku. Aikohe mirango irahingikite ni kuhinguka mweri uriku. Itiguo. Hallelujah. Ndukiuga amen njega riu. Ndukihurira Jesu rohe ni undu wa horo ucio. Hallelujah. Hallelujah. Etha nabathi njega ni undu wa kumuinira uria kwagirire. Thonga tu ira ucio muriganite nake thongera hanini tu. Thongera hanini. Mwire aguthongere tu hanini. Hallelujah. One. Are you ready? Are you ready? Weka makofi yako namna hii twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Makofi ya juu, makofi ya juu. Negwaterera doya jetere. Eterera ate jiguwa gamoga mogo. Wana wakwa none oka. Tenelu negore kia udekete. Uono komaro toya. Okala rora rishona wabia. Ogagete ya nimo. Toki direte hawa.
cia roguo nĩngwenda wenda gĩkemwe wĩre Ngai mũrango ũcio ũrenda kũhingũrĩre. Just take a minute. Wĩre Ngai mweri ũyũ wenana tũraria ũhoro wa mũrango kũhingũka, na Ngai ũhingũraga mũrango. Ĩra Ngai mũrango ũcio kwenda akũhingũrĩre. Whisper a prayer to him. Mwarĩrie Ngai nĩ aiguaga. Mwarĩrie Ngai nĩ ahingũraga mĩrango. Mwarĩrie Ngai nĩ ekaga. Mwarĩrie Ngai nĩ athondekaga njĩra ona kũrĩa kũroneka ta gũtangĩgĩa njĩra. Just tell him this afternoon, he is a door opener. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we Ngai kiugo gĩaku kĩuga mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga, na mũrango ũrĩa Ngai ũngĩhinga mũrango wa gũtũnũha, mũrango wa gũtũnyarira Ngai ũkauga ũcio wahinga na wahinga. Thengiũ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩa mbere Mwathani mweri ũyũ wenana, nĩgetha Mwathani tũkũrutĩre magongona. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kĩ hinya mũno. Ngai tũgĩikara thĩ nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie. Nĩ twagũthaitha mũno waria na ngoro citũ, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karathĩ na ũhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Amen. Na warĩrie mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai nĩ ahingũraga mĩrango. Alimwarĩrie rĩngĩ mwĩre Mungu anatengeneza njia. Njĩtagwo Chris Mungai, nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ũndũ wa tha ciake Ngai gũtũhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno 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 mũno. Tũgũkena mũno twamuona inyuothe gũka nĩgetha twambĩrĩrie mweri ũyũ wenana na Ngai, na nĩ tũgũkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na team ya Inoro TV. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria na kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũtongoria mweri ũyũ wothe ta ũrĩa bana itũ ĩkuga, mweri ũyũ wenana nĩ ũhoro wa open door, kana mũrango mũhingũre, kana mũrango ũkĩhingũka, kana Ngai ũkũhingũra mĩrango. Mĩrango ĩhũthĩkaga kũingĩra na kuma, to enter and to exit, to come in and to go out. Na ithuothe nĩ tũĩ ũhoro wa mũrango tondũ mĩciĩ gwitũ nyũmba citũ cina mĩrango, ngari citũ cina mĩrango, kanitha ũyũ tũrĩ wĩna mĩrango. Hakoragwo he handũ ha kũingĩrĩra na nĩ hakoragwo he handũ ha kumĩra. Na kũringana na kĩrĩkanĩro, Ngai kuga mũrango mũhingũre nĩ kuga Ngai nĩ ekũheana mweke mwerũ, nĩ kuga Ngai nĩ ekũheana ũgacĩru, nĩ kuga Ngai nĩ ekwambararia andũ ake, nĩ kuga Ngai nĩ egũthiĩ agĩkinyanagĩria ciĩranĩro ciake mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ake. An open door is a divine opportunity, an access, progress, promotions, holistic growth and fulfilling destinies. Na koguo rĩrĩa ũkũhoya Ngai ahingũre mũrango, na rĩrĩa tũkwĩrwo Ngai nĩ ahingũraga mũrango, ũrera Ngai akũgacĩrithie, ũrera Ngai akinyanĩrie rũciũ rwaku rwega, ũrera Ngai agĩrie mũtũrĩre waku na agĩrie maũndũ maku. Nayo mĩrango kũhingwo, closed doors, yonanagia maũndũ ma mũndũ kwaga gũthiĩ na mbere, yonanagia maũndũ ma mũndũ gũkwama, yonanagia maũndũ ma mũndũ kwaga kũgacĩra. Mĩrango ĩmĩhinge yonanagia mũndũ a state of frustration and disappointment. No rĩmwe Ngai nĩ ahingaga mũrango nĩgetha akũhingũrĩre mũrango ũrĩa ũngĩ. Praise be to God. Na no wega gwĩciria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na mweri ũyũ wenana, o ũguo twahoya, nĩ mũrango ũrĩkũ ũrenda Ngai akũhingũrĩre. Tondũ kiugo kiuga atĩrĩrĩ, hoya nĩ ũkũheo, matha na nĩ ũkuona, ringa na mũrango nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhingũrĩrwo. Nĩ mũrango wa gũkũrwo nĩ Ngai. Ngai nĩ akũranaga kana nĩ aderivaga. Akĩrutire Paul na Sila njera mohetwo. Ngai no agũkũre, Ngai no ahingũre mũrango ũcio wa gũgũkũra maũndũ marĩa makuohete. Nĩ mũrango wa ũhonio, Ngai no aũhingũre tondũ rĩrĩ Ngai akĩhonirie mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12. Nĩ mũrango wa ũhonokio,
Ngai angĩgĩkũhonokia tondũ rĩrĩ akĩhonokirie mũtumia ũrĩa wanyitirwo agĩtharia, akĩhonokirie mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ, warĩ na arũme aingĩ mũno. Mũtumia ũcio akĩgarũrwo nĩ Ngai, akĩhonokio nĩ Ngai, agĩtuĩka mũhunjia, agĩthiĩ akĩanagĩrĩra ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Nĩ mũrango wa gũcenjerio maũndũ. Ngai angĩgĩgũcenjeria maũndũ, Ngai angĩgĩgũcenjeria rũgano. Agĩcenjeirie Ruthu na agĩcenjeria Naomi, mũndũ ũtarĩ na mũthuri, andũ matarĩ na mũgũnda, andũ matarĩ na mũciĩ. You remember the theme of the game changer. God can do it for you. Nĩ mũrango wa kwambarario. Ngai angĩgĩkwambararia. Akĩrutire Jusufu kuma kũrĩ muohwo akĩmũtua mũthamaki. Praise be to God. God opens door. Nĩ mũrango wa gũcokererio nĩ Ngai. Agĩcokereirie Ayubu ũrĩa wathirĩirwo nĩ indo ciothe, na Ngai akĩmũhingũrĩra mũrango, mũrango wa kũmũcokereria. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Amen. Ĩra jirani, Ngai ahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Nĩ kũrĩ maũndũ manini mũno andũ a Ngai twagĩrĩire gwĩka nĩgetha mĩrango ĩhingũke. As we make prophetic declarations, Ngai mweri ũyũ nĩegũtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ harĩ maũndũ manini twagĩrĩire gwĩka nĩgetha Ngai atũhingũrĩre mĩrango. Na niĩ nĩ ndĩrenda kũhingũrĩrwo mĩrango, na nĩ njũĩ Kenya nĩ ĩrenda kũhingũrĩrwo mĩrango, na nĩ njũĩ we nĩ ũrenda kũhingũrĩrwo mĩrango nĩ Ngai. Ũndũ wa mbere kana sabi ya mbere ya kũhingũra mũrango nĩ kũhũthĩra sabi ĩrĩa yagĩrĩire mũrango-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Can I repeat that? Use the right keys to the light doors. Amen. Kuhũthĩra sabi ĩrĩa yagĩrĩire mũrango-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ndũngĩhingũra riko rĩaku na sabi yaku ya ngari. Watatu ndangĩhingũra kanitha ũyũ na sabi cia wabici, tondũ mũrango wa wabici tiguo mũrango wa kĩ? Wa kanitha. No nginya ngo nĩ ũkwenda mĩrango ĩhingũke ũhũthagĩra sabi ĩrĩa yagĩrĩire mũrango ũrĩa wagĩrĩire. Na njĩra ĩngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ nĩ makũhoera mahoere. Angĩkorwo maũndũ nĩ magwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mũririkane mũndũ ũgwĩtwo Zakayo, ndahoire nĩgetha one Jesu, nĩ kũhaica haicire mũtĩ kĩ? Igũrũ. Mũririkane mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ndathire nyũmba ya ũthamaki nĩ mahoya, athire nyũmba ya ũthamaki tondũ nĩoĩ gũthaka kĩnanda, na mũthamaki nĩendaga mũndũ gũthaka kĩnanda nĩgetha roho mũũru ũgathiĩ. Mũririkane mũndũ ũgwĩtwo Esther atumia, ndatuĩkire mũtumia wa mũthamaki oro ũguo, nĩ gwĩthamba na kwĩhaka maguta manungi wega na kwĩiga wega mbere ya mũthamaki. Mĩrango yothe ndĩbataraga sabi ĩmwe. He kũndũ ũgũbatara mahoya, he kũndũ ũgũbatara gwĩthamba ũthere na wĩhake maguta, he kũndũ ũgũbatara kũhaica mũtĩ igũrũ, he kũndũ ũgũbatara kwanĩrĩra ta Batimayo, he kũndũ ũgũbatara gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Hũthĩra sabi ĩrĩa yagĩrĩire mũrango ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo nĩ tũrahoya, no hatirenda mahoya hau, harenda wanĩrĩre Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra. Praise be to God. Tera mũndũ ũcio riganĩtie sabi ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ, no nginya ũmenye andũ arĩa Ngai aigĩte mũtũrĩre-inĩ waku agũgũteithia ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Tũmetaga destiny connectors kana divine helpers. Ngai ahũthagĩra andũ. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, Ngai ahũthagĩra andũ. Ngai ahũthagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha we agũteithie na akũige na agũkinyie harĩa Ngai endaga. Mũndũ ũgwĩtwo Naamani nĩ abataraga mũirĩtu ũcio nĩgetha amwĩrĩre ũhoro wa mũnabii ũngĩmwĩra ũrĩa angĩhona magũ. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ abataraga Jonathan. Ngai agĩkĩra Jonathan roho wa kwaga kwenda ũnene. Tondũ ika nĩ mũĩ Jonathan no angĩatuĩkire mũthamaki tondũ yarĩ dynasty. Mũndũ atigagĩrwo thamaki nĩ ithe. No Jonathan Ngai akĩmwĩkĩra roho wa kwaga kwenda ũnene, agĩteithia Daudi. Nĩwe weraga Daudi baba nĩ abangĩte gũkũraga. Nĩ ũrabatara mũndũ ta ũcio mũtũrĩre-inĩ waku, mũndũ ũngĩkũnyita guoko. They are called men on influence, women of influence. Mũndũ ũngĩkũnyita guoko agakwĩra niĩ nĩ ngũgũtwara. Mũndũ ũngĩgũtũma handũ no hingũrĩrwo mũrango. Mũndũ ũngĩgũtũma handũ no heo marũa.
mundu ungigituma handu no tuike kira. You need destiny connectors, you need divine helper, you need men and women of influence. Duikarania na andu wega ona utakiwe mundu ucio muriganitie kana niwe Ngai angihuthira. Bwana Yesu asifiwe. Andu aingi tuikaraga no tutire na andu acio muturire-ini. Ni urabatara andu acio muturire-ini waku. Ni urabatara mutungatiri. Tondu wathie handu auga watu mundu Reverend Chris ukuria no nyue na uheo pocket money. Ni urabatara andu acio. Ikara na andu wega no hoe Ngai aguteithio menye your destiny connectors, divine helper and men and women of influence. Undu wa gatatu ngika mirango ehinguke ni kuingiria Ngai maundu-ini maku. Divine intervention. Gutire murango ungihinguka Ngai atariho. Ona ungitindika muno ndungihinguka Ngai atariho. Witikio waku he Ngai uhana atia? Ngwataniro yaku na Ngai ihana atia? Mui mundu wi ngoro ya gukiririria na gweterera Ngai no nginyoke nigetha mirango ehinguke. Mirango ndihingukaga muno ni undu wa githomo, na githomo ni kiega. Mirango no yaga kuhinguka ni undu wa maundu maria twi namo. Mirango no yaga kuhinguka ona tuikaine muno na ni wega kumenyekana. No Ngai no muhakoke nigetha mirango yaku ehinguke. Na Ngai ahingura murango njokere ringi gutire mundu ungihinga. Ngai auga ni hindi ya mutungatiri ona murege ni hindi yake ya mutungatiri. Ngai akiuga ni nguthie Seattle ona murege no nguthie ki Seattle. Tuko hapa tunafanya nini? Todo when God opens a door no man can close. Ngai auga ni muiretu waku ugwika hiki ona twarie no egwika ate. Auga mwanake waku ni eguthie maju no eguthie. Auga undu Ngai no mwaka hingie. Auga customers ciothe aricionagia haku nginya andu makenda kuga ni uhuthagira miti aricionagia haku. Praise be to God. For when God says yes, no man can say no. Praise be to God. Tarora mundu cio muriganitie kana ari ho mwire God says yes, no man can say no. Menyana na andu, amen. No menye Ngai na ikare wega nau na Ngai nigetha gakuhingurira mirango. Kaundu ga kana ge gutuma mirango ehinguke. Position yourself. Never miss a God given opportunity. Wigage wega mundu wa Ngai na ndukanareke mweke wa Ngai mweke mwega ukuhituke. Ni tondu mundu chap chap atuma na Mungai na nenia tukitie ithu tuikaraga tukiroraga nda ikara mbere muno ithu. Tau ni ndiramuthoma inyuothe amenya ucio ni murihe ucio ndarihitwo ucio sekio na ndaikitie. No nginya wigage wega ndukahitũkwo nĩ irathimo ciao cia Ngai. Tathikĩrĩria andũ a Ngai. Mutumia ũrĩa wauraga na njokerete kĩhunjio gĩkĩ mũno mweri ũcio ũrathirire. Ti Jesu wamũhutirie na kũrĩa kũngĩ nĩ Jesu wahutagia andũ makahona. No in case ya mutumia ũyũ we nĩwe wahutirie Jesu. But Maya astigari hau barabara ndangĩamenyire Jesu nĩ arahĩtũka. No nginya wĩigage wega na mweke wothe Ngai arĩkũheaga ndũkarekage ũhĩtũke mweke mwega. Tũrĩgĩte gũthiĩ handũ igongona nĩ ngwaragia ũhoro ũcio rũcinĩ. Father akĩhunjia wega mũno na ngĩrathimwo mũno na he karũgano heanire na arĩa twarĩ nao no maririkane. Akiuga atiriri mwanake omwe na hindi yo the current president ni athomete kanitha yo akika presentation yari njega muno nginya president agikena na mitha ya thirai president akira kamwana gaka kirio kwenda njitia ni ngukuhe. Hado makiuga mwanake uyu na umete very humble background na ni akoretwo ahituka wega muno KCSE no ndari na mbia cia guthie campus. Leo maundu ma mwanake uyu ni magera koroni anake magiuga leo maundu make ni meka atia maundu make ni magera maundu make ni mathie wega. No riria president umire hari akiuria kimwana gwirire witie kiria ukwenda nie nie president wa Kenya na ni ngukunengera kamwana kaugire nie ngwenda kuhura selfie nawe nie
gwenda kuhura selfie na ki atumia makiuga Ngai uhoro no eka atia no wathira tondu ekwirito kiria gwika atia ekwenda akiuga nie ndire kindu kingi gwenda kuhura selfie nawe no anga muthamaki agukiraga akihura selfie muturira wake ugikara orogu no mwanake ucio ari na mweke mwega muno wa guthomithio ari na mweke mwega muno wa guthie kunene ari na mweke mwega muno wa kuruta nyumba yao mathina-ini mundu wa Ngai wenda mirango ihinguke wiige wega na ndukanate mweke wothe mwega uria Ngai ari kuheaga. Praise be to God. Na kamuthia andu a Ngai Ngai ni ahingaga murango nigetha ahingure murango ungi mwega. God can close a door to open a better and a bigger door for you. Mufia mwe ni ndigatuikire mufia koguo na ndamagweta haria ndamrorire ngiona he utugitari anoga mundu gwitikira uria Ngai ekite atia aga gwitikira tiga korwo na reality. Mufia ucio ni mathia kuhunjia mareri na he muci wari kundu kunene muno mathia kuona family na family yo yari na thina still na ni mari na ng'ombe iria ya maigite muoyo tondu niyo makamaga karia kamwe makanywa na riu ringi makendia no hindi yo father akiona ng'ombe no ni hinju muno na no kuhinyiririka irahinyiririka na wa no kumikama maramikama marikia mitha hau thutha wa nyumba hari na mutaro munene muno kirima kinene muno kiriku agithia gitindika ng'ombe yo ikigwa kuu kirima no muririkane niyo ituragia family iriku iyo father uyu ngiakimuria atiriri weka family yo guo niki akimwira we ni tuthie maikarata miaka iri magicokera o hau na makiuga ni mekuingira muci ucio nigetha mone andu amaturaga atia no matiamenyire muci ucio tondu makorire kundu gucenjetie magikora andu matari na nyumba njega riu ni makite nyumba njega magikora andu matehumbaga wega riu ni marehumba wega magikora andu matari na gikeno riu mena gikeno kingi muno akirigwo kari atia muthuri wa mucucu amerire atiriri ng'ombe itu yatindirukire ikigwa irima na igikua na tondu niyo yatuteithagia tugithiururukia maitho tukiona atiriri turigiceirio ni miti tungicina makara twendie tuone mbia tugithiururukia maitho to ng'ombe ni yakua tukiuga atiriri haria kianda haitu hena githima no tuhandage indo imwe tukaria na iria ingi tukendia. Ngai akihingura murango tondu ng'ombe ni yeka atia ni yathenga. Ngai ni ahingaga murango nigetha ahingure murango ungi. Maundu mothe ti ngoma. Ngai no ahinge murango nigetha akuhingurire murango mwega. Na no nginya witikire kuguithia ng'ombe. No nginya witikire gutindika ng'ombe nigetha iki atia tondu andu amwe mirango irarega kuhinguka ni kunyitia kagombe. Uturaga unyititie kagombe kau uturaga unyitite kagombe kau na nuonaga kangithenga we ni wathira nuonaga kangikua we ni wathira nuonaga gatari ho ndungi survive iranjirani rekia kagombe kau ukire na tugombe twingi muno unyitite na wonaga ungiturekia ni weka atia nigetha Ngai ahingure mirango no muhaka mundu wa Ngai Ngai ahinge mirango imwe nigetha ahingure mirango iyo ingi. Ngai murango uria hingurite gutire mundu ungihinga. Huthagira safiria ciagirire mirango-ini iria yagirire. Menyana na andu tondu Ngai ahuthagira ki andu. Undu wa gatatu ingiria Ngai maundu-ini maku tondu Ngai no hingaga na no hinguraga ki mirango. No undu wa kana wiige wega na ndukanetikire mweke wothe Ngai ari kuheaga ukuhituke. No undu wa mwisho rekia kagombe nigetha Ngai ahingure murango ungi thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Nemenyete kihinga murango no kihingura uhingura ni wendo nindagicokia ngatho ni murango wahingurire murango nitete
na murango wahingire nenda ndagicokia ngatho ni murango wahingurire murango nijetereire na murango wahingire. Amen. Naomba tusimame tupewe wimbo na nigetha tuheane mihothi itu ya kwiyendera tukiharagiria ni undu wa giathi kia Mwathani. Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire ta gogoca Ngai nayo ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we magogona maige maria mathamakaga ino ekimwe gikirite mothe kiria gitumaga ireke ciothe iuke igathira na ikariganira kwi magogona maige maria mathamakaga ino ekimwe gikirite mothe kiria gitumaga ireke ciothe ciothe njega ciumaga kuri we Mwathani. Giki ni kimwe kindu iria njega Mwathani uturathimite nacio Mwathani. Nitwagucokeria ngatho ithe bitu wa iguru na twetike ithuothe ati ithue na indo iria ciothe Ngai utuhete ithue turi aku Mwathani. Nitwamura gicunje giki Mwathani na nigetha gituike gia gutheremia injiri yaku guku na kuraihu Mwathani. Ngai witu nitwakwira ni wega ona riu tukiumagara ringi Ngai na undu wa irathimo ciaku nyingi
Tikiria gutumiriria mbura ya irathimo Mwathani twakuhoya na ni thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Karaithe tuthie na mbere na kwihariria ni undu wa giathi kia Mwathani. Rĩu inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũrũmagĩrĩra maathani make Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwa ta hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwehokete Ngai mũiyũkie thakramedi na ũtheru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru tũkũherana ma tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe itũ irwo nĩ tha mũno kirena maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ ti andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa mekwerekera kũrĩ we na mamwĩhokete nĩ magakirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria Ngai na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega na akamũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ukae kũrĩ nĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ wehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgathai Ngai Mwathani witũ. Titherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tugakumia rĩĩtwa rĩaku rĩegama tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũre ũnene waku ũrogocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Anyitagwo negwathenia etho ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũrithio
mwathani uria uheanitwo ni undu wanyu wikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha mukona gukena gutagathira taria igaka nigakumũririkanagia Kristo ni akuire ni undu wa mehia manyu mugie na ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya ũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Usagia Jesu kucia mũno Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Njĩtagwo Godfrey wa Fule wa Gĩkoigo, nyumĩte gũkũ Mũgũrũ, itũra-inĩ ya Gakira, Murang'a County. Ndamenye nĩ marĩndadi kũgerera mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ kwega mĩaka 6 mĩthiru. Benefits ta nyonete nĩ nyingĩ mũno na marĩndadi tondũ nĩ makoretwo makĩhe o mbeca o mũico wa mweri. Ngĩhuana ta ndandĩkwo rĩngĩ after kũritaya. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra marĩndadi no ndĩmwĩre ndakaigue na guoya oke kuo tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nyonete umithio mwega mũno na o kĩrĩa ũngĩithia kĩnene noguo maciaro maku nĩ ongerera kĩndũ kĩnene. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 3 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Njiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, director-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma,
irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi. Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi. Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama, na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 550. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maria tukuhariirie Inoro miaraho maratwira na kwa murigo te mwene muthiu ne mekwetha nginya mawone maroka marabunjania manyomba marabunjania guko store maranyita maranjoba na ndigi marangomia na maranjoba na ndigi njara na maguru agurungi maranjigirira bakanywa kahua ka muigana utoikaine kuyo githii-ini kia mburi thaita-ini ya Mirisho kaunti-ini ya Kirinyaga. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. Rigathi Gachagua kuga utongoria wake ni ugakorwo na ugaruruku angigatuika president. Na Harambee Stars gucemania kiharo gia Kasarani na timu ya DR Congo riri bitika cia CHAN ciajetie. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jehova El Shaddai, uone tu amo y
Rwimbo utwikire tuigano ni ruria rwa Patrick Mbaria ruria tuinire guku ri ngaru ni rugo mumbi ugo muthe tuigano ni rugo muthe uga tuigano ni rugo uguo no ni tugithiete wega muno mathaa maitu mahuthika uria kwagiriire tuthire mitha kuria ri muru twacoka twathi haha Kiambu twakorwo kuria ACK ya kuria Q River na nitwagitwara ruthigo o wega muno na riu tigo gitiriha riu ni gutiriha nigetha ndikane mucokio muthe aku no ni mucoki ni ndimuonire ahiuka uguo koguo hihi no agikorwo niwe wikuo no ukorwo gituhe uhoro na njira nyandanduku tuhe mohoro maria tukiri namo na tumana ndomereri nyingi muno makiria tutana kuhota gukorwo tugithoma hihi no tukihutie igire uguo o tukiumiraga ni nguonete nyandikirwo ndomereri ni mundu witagwo Jascom wathika uria wathika akonjirite ni Jascom wathika yanira pole ni tutigitwo ni my uncle Moses Kamau wa Karetha Mugoiri Kiria koguo pole muno kuri family ya Jascom tondu ni magikoretwo matigitwo ni uncle yao Moses Kamau wa Karetha oho nogo Asha number 1 ni akuingirite very early in the morning Dr. Kamau Walanet ni akuingirite tene muno ekuga atia agugitugeithitie kauga Asha ni akinyire very early na tutinake hota guthoma ndomireri hinda riu no wega menya ati we recognize ati ni akuingirite very early in the morning oho nogo koretwo ndakirwo ngugeithie ni mundu witagwo Bishop Samuel Matheri kuma kanitha wa Overcomers Evangelistic Ministry haria Kayole akugete praise God evangelist amen Jehova aromurathima inyuothe blessed new month yes Dr. Kamau ni gutumire yo ni matigitwo ni mama wao gwiciria eho dona etagwo Samuel Idabo Ngugi okay kuma kuria Embu Magoya village haria next to Carolina police station na arari murumiriri munene wa Catholic gukiuga tukiheane pole citu kuri family yo acio matigitwo ni mwendo ucio witagwo Samuel Dabo Ngugi kuma kuria Mugoya village kuria Embu poleni sana o hamwe ni nyuma na pole cia mundu gwitwa Sami Botop ni matigitwo ni mamu wao Sami Botop ni umwe ni muini MC kuria kiria kanitha-ini wa JCM na maundu macio mothe na ni magitigitwo na Ben Glory ni murata wake ona Ben Glory no agikoragwo guku ari o murata witu koguo Sami Botop Ben Glory na family yanyu yothe ngai amuhe kumiriria na ndomiriri ngi nyingi muno twina cio DJ Covenant tutangihota guthoma tondu mahinda maitu ni marika koguo ngai akurathime muno makiria we mwiroreri wa Inoro TV na muno makiria mwiroreri wa Rurumuka ni undu wa kunyitanagira na ithui hindi ciothe kwambiriria rucini nginya o thaa ici cirorete kuhanda thaa 7 ni tucoketie ngatho na tugakena muno ni ri ngukwendithiria wega ngai akurathime akuhithe muno kiumia giki turoka na mweri uyu tondu no mweru ngai witu atwarane nawe kira giothe muhoete mieri iyo ihitukite etikire gukuhingiria mweri uyu nigetha ukirikirira onawe ugakorwo na ngatho cia gucokeria mwathani ni njitagwo Shiro Ann tuma hatwathi kuria Nyeri twende Nyeri kuria gwa Patrick Mbaria kuria Pefa atutigoikara muno tondu ndenda tuma hau uguo ri ndware na hau na nyuki uguo tukuhetukira hau Nyeri kidogo twambe tuthathie hamwe na Patrick Mbaria twanina ta ithaa rimwe uguo ri tuguthuke na nyuki alafu nigetha riu tucoke very good na no wega ukiugia atiriri fari yo yothe ri ni nie ndugamireire Bwana Yesu asifiwe amina thengio muno aria matwirora aria mothe makinyania tabarira itu ya muthenya wa muthi producer Victoria thikagiriria ground cia thuthu wangu akikuria makanitha-ini umuthi guku studio twina Mubi ni uratuterefa asante sana na kuria no tukiuma na Triza hau uguo ni tukiuma na muthi witagwo Kim asante sana Kim ni tuma na mwanene wa kamera tuma na Alidi na Jemo thiku ici ni arahonoka piu ni aretikira guka kwa mwathani koguo asante sana nari othe nginya Jamal mwatu matabarira na kinyaniria ngai wa muoyo amuririkane na aririkane family cianyu
cianyu. Na wewe watwirorera tunasema asante sana. Ngai wa muoyo akuririkane na aguteithie akuige muoyo mahinda maingi. Nguririkanie Ngai nĩ Ngai ekite na atekite. Ririkanaga gwikaga rwimbo uria rurauga. Suome useo wakukoneka na mawia makumaseo mautete. Suome useo wakukoneka na mawia makumaseo mautete. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300,000 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mapapai na oiga tofori 300,000 tikia ni mugunda eke mwena wena ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300,000 ne tuthie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Modern Furniture Pacific, Carboni Horani Hareo Zodeki na wedia wagetekia Lick Liner, Kiobetwa na Shuma Dito, Ohamwena Heavy Fabric, Spring Cushion na High Density Sport, Ohamwena Itegeta Antique Sofa, Chester Seats, Dining Tables, TV Stands, Coffee Tables, Itadana Double Deckers na wagora toa kurehera Ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Yujurewa Nibs College, Nyeretwero Rengo na Naikuru to Section 58.
Thimå nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chef akutuambia kama tunamakiwa na shape ya pancake. Acha nikwambie ata mark presentation. So nipatie mo Kenya. Si ndio nataka mo Kenya. Na dreda huko sida. Ngotiga yako jiraha hatire doje kaka. Lakini si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? But at least jina yangu nitakuwa nimesafisha. For love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I've never been. Seeing things that I may never see again. I can't wait to get on. Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Maratwira na kwa murigo te mwene muthiu ne mekwetha nginya mawone. Maroka marabunjania manyomba marabunjania goko store maranyita maranjo banandigi. Marangomia nanda maranjo banandigi njara na maguru. Nagurungi maranjigirira bakanywa. Kahua ka muigana utoikaine kuiyo githini kia buri thaite-ini ya Mirisho kaunti-ini ya Kirinyaga. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. Rigathi Gachagua kuga utongoria wake ni ugakorwo na ugaruruku angigatuika president. Na Harambee
Harambee Stars gucemania kiharo gya Kasarani na timu ya DR Congo riri bitika cia CHAN ciajetie. Tarekina inatomwari wa kanana muthenya wa kere wa bitika cia CHAN nituko kumenyithia maria mothe meha mahutanĩtie na bitika iciguru rigi mehariria kule bururi-ini wa Tanzania na nginya guku bururi-ini wa Kenya. Njitago Muriuki wa Mucoki, ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithuĩ tukumenyithia maria mothe mahanikite kuma riria guthererukire nginya ithaa riri cierekeire wega kwihanda thaa mugwanja cia mĩaraho. Tukianjĩrĩria na bitika icio, bitika cia CHAN cia mwaka wa 2024 iria iratabanio rungu rwa nyitanĩro wa mabũrũri ma Kenya, Tanzania na nginya Uganda nĩ iranjirie muthenya wa ira thutha wa gũtĩrio kuma mweri wa kerĩ nginya mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Mĩhang'o ya kũhingũra mbĩtĩka icio irahanĩkire muthenya wa ira thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa kĩrĩa kĩratabanĩirio ngucanio iria irathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, na thutha ũcio timu ya Tanzania irahingũra mbĩtĩka ici ĩgĩthaka na Burkina Faso harĩ ngurubu ya mbere. Mbĩtĩka-inĩ ici irĩ gĩkundi-inĩ kĩa B. Mbĩtĩka cia ira nĩ cia ikereka rĩa kanana na irathakwo nĩ timu 19 na kuma irugũrio mwaka wa 2017 Morocco na DR Congo nĩcio cinũkĩtie ikombe iria nyingĩ kuona cinũkĩtie gikombe gĩkĩ maita merĩ o bũrũri. Kenya iraharũrũka ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thaa 9 cia mĩaraho igĩcemania na timu ya DR Congo. Tukora riboti ingĩ makĩria igũrũ rĩgiĩ meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia CHAN. Oririkani ũmũthĩ Harambee Stars iracemania na timu ya DR Congo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani tũgakĩmendithĩria ũhotani. Ningĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ikua wa Mbuci onake arĩ barabara-inĩ itiganĩte kũrĩa kũrerikanĩte muthenya wa ira atĩ barabara iria cierekeire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ igũkorwo ikĩhingwo, no tiguo maũndũ mekũhanaga muthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya atucorere mbica ya ũma ũrĩa kũhana barabara-inĩ citũ. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgũtware kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kahũa ka mũigana wa mbeca itoĩkaine nĩ kaiyĩtwo gĩthĩi-inĩ kĩa mbũri thaitai-inĩ ya Mirici kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ekinaĩ mahithũkĩire gĩthĩi gĩkĩ na gwĩthara kana kuoha arangĩri. Coba Mwaniki ũrĩa nĩ mũrangĩri wa gĩthĩi gĩkĩ atarĩirie ũrĩa mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja cia ũtukũ marombanĩirio nĩ ekinaĩ makĩria 15 au ici wa kahũa na maracoka kũra nako. Waithĩra Nduati wa Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩthĩi-inĩ kĩa mbũri thothaiti-inĩ ya Mirici mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, minada ya kwanĩkĩra kahũa ĩtigĩtwo theri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na kahũa ma mũigana wa mbeca itoĩkaine. Coba Mwaniki ũrĩa ũkũrangagĩra gĩthĩi gĩkĩ mathaa macio, ekinaĩ makĩria ma 15 marekinyire gĩthĩi-inĩ gĩkĩ methaĩte na matharaita maramahahithia na kũmoha na mĩkanda, na thutha ũcio marahithũkĩra thito cia kahũa na gũbokera ngari-inĩ. Amama kendo andũ 15 no ngari ĩtenengera gũkũ, ngari yaumĩra na abogu ũtukona ngũciana ngari ingĩkua marigũ bare konani yokera runga mava turomothe marabokera ngai atetie twebora ndebora njara ndobora ũngĩ rathirira rurumira bibinyara mwiranjia kugamba bato akonyerete tizita dawnere side karabotete karakuirwo kendo kilo 200. That is approximately ngunenya. Arĩmi a gĩthĩi gĩkĩ nĩ mekinyĩtie mwena ũyũ magĩtarĩria wagagu ũrĩa marĩ naguo
wa gũtwarithio hatharani ekinaĩ thutha wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ makĩgeria gwetha ũboco. Ndĩna ruo rwingĩ mũno tondũ kuma ndaumagĩra 2019 wa COVID ndokire ngĩambia kũrĩma kahũa gĩkombora mĩgũnda ngĩaitĩra 2,700 ndĩrĩrie mĩaka 2 mĩũku nĩngakorwo ngĩka maũndũ manene makĩndũ milioni 3 ndute komboni na currently nĩngoragwo na andũ ta 5 makũruta wĩra kũu kawanĩ gakwa koguo nĩndaigua ndĩna ruo mwingĩ mũno. Ciũria nyingĩ nĩcieyumĩrĩtie ciĩgiĩ tũrĩanĩme kuma kũrĩ arĩmi ciarĩa mena icoka cia kũiya kahũa gakonyore no ũramatauma na karacoka kwendio kũ. Mwaka wa 2019 o gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kahũa ka mũigana wa milioni 2.5 nĩ kairwo na mũrigo ũgĩcoka gũkuithio arĩmi arĩa matagunĩkĩte nako. Rĩu arĩmi makĩũria ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩ gĩkĩ kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũrangĩra kahũa kao. Gũtuĩka atĩ no gũkorwo na kataro cia kuiyaga na kũringana na history ya gũkũ nĩkuronania atĩ 2019 nĩ kwairwo kahũa na nĩndona na tika kuona ũndũ mũno ndonire andũ mekwa atĩ no mũndũ ũmwe atuĩkire na kũnyitwa. Area ĩno andũ makoragwo makĩenda kuithia kahũa gũkũ gwitũ tondũ 2019 nĩ twairwo kahũa karĩ kaingĩ mũno gũkũ na kairwe takaka ũngĩaroria nĩ kuona nĩ ta bandũ barĩ na mũbango biũ tondũ mokire o bara kahũa kau karĩ na kahũa kau kabakuritwo gakaigwa ngũnia-inĩ mũthenya ũcio. Njĩte tũrĩa kũrĩ kahũa na rĩu kĩrĩa watwara kahũa gaku rwaretwo gũkũ factory gacoka iwe no kĩigua mũmenyererĩku mũno no karigwo rĩu ũrĩa ũrũkonga ngũruta na mawĩra nĩ ũmeretithia na rĩu no twĩandĩkithie gĩthuĩ no tũroria thikari ĩkatĩ tũthuthurie wega na kinyi tumenye nĩ ndikira kĩngĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ithĩ ithatũ nĩ ciyĩtwo kahũa mwena ũyũ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro oro hamwe na kwambatĩria wagagu wa arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thikio ithira na riboti yo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kũhungura matũra-inĩ matiganĩte makũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa aranĩria na Akenya igũrũ rĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ ũrĩa wonekete gũkorwo akĩanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra ũpresident hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire erĩte Akenya mũciĩ-inĩ wa Dallas, Texas ũtongoria wake nĩ ũgacokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa ũrũmĩrĩri wa watho, kĩhoto na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ciumia ithatũ kuma rĩrĩa akinyire bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akoretwo akĩhungura matũra-inĩ matiganĩte kwaranĩria na Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ hamwe na kwendia kĩoneki gĩake gĩa kĩama kĩa DCP. Waira Rigathĩ ararĩ na gĩikaro na magana ma Akenya mwena wa Richardson, Dallas kũrĩa athikĩrĩria mawoni mao igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte hamwe na mũthingatithia wa watho na kĩhoto, ũteti, mwathanĩre mwega, ũkũria wa ikonomi na wagarari wa ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩri ũtongoria-inĩ wa President William Ruto. Rigathĩ ũrĩa wonekete kwanĩrĩra mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte oigĩte ũtongoria wake nĩ wa kũrũnga maũndũ na gũcokia bũrũri mũtaratara-inĩ wa watho, kĩhoto na ũkũria. If I refused stealing of public funds as deputy president, I would allow it as president. If I refuse the killing of our young people as deputy president, I don't think I would allow it as president because I'm the same person. I refuse because I'm Rigathĩ Gachagua and I'm a Christian, I'm a parent, and I think it is wrong to kill children. So if I became president, I don't know how I would change that perspective. The sanctity of human life is sacred. And therefore, I want to offer alternative leadership based on integrity and based on continuous engagement with the Kenyan people. Rigathĩ augĩte ti mũkinyanĩru igana kwa igana ĩndĩ no eke maũndũ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ, akĩũria Kenya kũmũigĩrĩra kabirũ-inĩ. I don't want to say I'm perfect. I don't want to say that I'm better. I don't want to say that I will do things that others have not done. All I'm asking the people of Kenya is to look at my track record, that I had the opportunity to sit pretty, enjoy, and let Kenya be finished for selfish gain. I sacrificed for the country. I lost a good job for the good of our country.
at least for that one, I have a proven track record that I can sacrifice for the country. Agicokeria aria makoretwo magikenerera ciuria ndito iria erega kurio mwena wa Baltimore Rigathi augite itanya ria icera ria kibũrũri-inĩ wa Amerika tigotogerio indi ni kuigwa mawoni ma Akenya imwe kwa imwe mari makumutogeria kana kumuruta mahitia. My engagement in the United States of America are serious consultative engagements, and I did not come to the state to have praise and worship choir. Because if I did want praise and worship, I have it in my church back home. We came here to engage meaningfully. And the other day I was in Baltimore, there was a young girl who raised issues. And I could see our critics back home were very happy because they are not used to it. They have praise and worship. Everybody speaks the same language. We are different. We are Democrats. And we believe that everybody's opinion matters. Hĩndĩ oyo ni akomithitie tharĩkĩra ya atongoria a kĩama kĩa DCP iria maratungirio muthenya wa ira ni maafitha a borithi makiaraniria na muingi tauni-inĩ ya Gilgil County-inĩ ya Nakuru. A boda young boy of 21 years was shot in the leg by the police. He's in hospital, struggling for his life. William Ruto has decided that nobody can tell him no, nobody can challenge him, and if you challenge him, you must die or get injured and go to hospital, as he said. So we have those challenges as a country, and together we'll fix it. Luckily for us, we are a functional democracy. Elections every 5 years. There will be an election in 2 years' time. And the people of Kenya will wake up early and go to elections and elect a new government. Ngiribotera Inoro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. Ina ni votio tukiuma ku Amerika tugukiria ginya bũrũri-inĩ wa Tanzania kuria mbĩtĩka cia CHAN mwaka wa 2024 iranjĩrĩirie ira hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio na Taifa Stars ya bũrũri wa Tanzania iracianjia wega thutha wa kũhota Burkina Faso na bao 2-0. Tanzania nĩ irageire na utongoria dakika-inĩ ya 45 kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra Abdul Hamisi Suleiman uria uragathikire netini mukwaja wa penalty. Bao ya kere irafugirwo dakika-inĩ ya 71 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ nĩ mũrangĩri wa mwena wa ũmotho wa kĩharo Mohamed Hussein. Ino irarĩ ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa B, na harĩ ngucanio ya kerĩ Mauritania igakorwo gĩcemania na Madagascar thaa 2 cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkũ Kenya, ikĩhingũra ngucanio cia gĩkundi kĩa A na timu ya DR Congo na ciahanda thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Yes, that's it in Dar es Salaam. Here come the two sides. Now ball in behind. And an opportunity here. Zizek. Oh, struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. For Tanzania, and it's come at the National Stadium in front of tens of thousands of his countrymen. Yes, that's it in Dar es Salaam. Here come the two sides. Now ball in behind. And an opportunity here, Zizek. Oh, struck beautifully. Finds the bottom corner. Sopu opens the scoring. Meharĩri ma mbĩtĩka icio no marathi na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mbĩtĩka icio gĩtanya gũkorwo igĩthakĩrwo kũhũra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na mũthenya ira nĩ kũratũĩkĩte barabara nyingĩ nĩ igũkorwo ikĩhingwo ona gũtuĩka mathaa ma ũmũthĩ rũcinĩ arĩa meũkĩranagia thĩinĩ wa barabara icio maugĩte barabara nyingĩ cia barabara iria kũrerĩkanĩte gũkorwo ikĩhingwo itihingĩtwo ona gũtuĩka nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩkĩtwo wa mohoro ũgwĩtwo Ikua wa Mbuci nĩgetha atũcorere mbica ya ũma ya ũrĩa barabara cikaire na mũno makĩria barabara iria ikuhĩrĩirie kĩharo gĩa Kasarani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũnyitane nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire
Ikua angikorwo ni ratugä kuma gå studio tumenyithie uria mehariririe marathi na mbere wa mbere iguru ria mbitika icio cia CHAN na muno makiri iguru rigie barabara iria ihingitwo muno makiri iria ikuhiriirie kiharo-ini gia Kasarani thutha wa maabitha thirikari muthenya wa ira kuga ati imwe cia barabara icio ni igukorwo ikihingwo. Ngatho Muriuki wa Muchoki ndirakwamukira na njira njega ndi guku mucii wa Nairobi na haha ndugamite ni itura ria Lakisama na riria rinyitanite na kiharo kinene gia Kasarani kiria githutha wakwa na toria kurari hau kabere barabara nyingi ni igukorwo ikihingwo umuthi twakorwo tugithiururuka kuma kundu gugwitwo Ruiru kundu gugwitwo Juja na haria bara ihingitwo ni muthiururuko-ini wa roundabout tukimitaga ya Roysambu na riu haha ngiri ungirora thutha wakwa ni hakiri na ruwi ruria ruhakanitie kiharo gia Kasarani na itura riri ria Lakisama na haha niho bara urakiona riu niho hangi ihingitwo kuria guothe tukoretwo tugithiururuka gutiri handu tucamanitie na mihingo ya borithi tigo haha na toria Muchoki kurakibangitwo andu magirire gukorwo makiingira kiharo-ini giki gia Kasarani mathaa matatu mbere ya mubira wambiriirie uria ukorwo kiambiriria mathaa-ini ma thaa kenda gatakati wa timu ya bururi ya Harambee Star na timu ya bururi wa DRC Congo na uria gukiri Muchoki thaa inya ikirikia kwihanda andu nimekurikitie kubanga raini niguo makorwo makirorwo ani marakithurimwo maabitha ugitiri makihandite niguo gugitigirira andu aria maraingira guku matire na indo cingicugira bara ta njuguma miti kana ki na oho gukorwo makirora tigiti iria andu marihite cia kumetikiria gukorwo makiingira kiharo-ini giki no riguthire gwakorwo kwina wuingi wa andu mwena wa Roysambu kuria raini iria cikurumagirirwo andu mahotire kunanga ngiri icio na maabitha ma borithi makorwo mena wira murito wa gukorwo makigiririria andu acio kurumirira kana kuingira matari na tigiti toria kubangitwo no makiria Muchoki ni tugukorwo tugithiururuka bara-ini iria ingi cia Nairobi tondu muthako uyu githi na mbere andu ni marakibatara kuma aria meguthiite makanitha aria makiri micii na aria makiri na mibango yao muthenya niguo gutigirira ni twamatariria uria bara ici ihana no muikari uria urakihuthira barabara ya Thika Road mundu uria urakihuthira barabara ino ya gukiingira guku Lakisama barabara citihingitwo ukui na mihango ya ukui no irathie na mbere na itugwithi na mbere na kumumenyithia maingi makiria turakiona andu ni meyumiritie ona gutwika ingi matire na tigiti wa kuingira kiharo-ini giki ni meyumiritie na njira nene na ingi marakiuga President William Ruto ni arakorirwo akirira athaki ciringi milioni 1 riria megwikorwo makibunga bao kana magia na uhotani na kiu nikio kiria kinene andu merigirire kuona gikihanika koguo ni tugukorwo tugithi na mbere Muchoki na kumenyithia mwiroreri wa Inoro handu yothe yaruma kiria gigukorwo gigithi na mbere na no tugucera barabara-ini ingi itiganite guku bururi-ini na makiria iria cirari ihingwo ta Mombasa Road, Lang'ata Road nigetha tutigirire barabara ici ciothe ni tukona mbica theru ya uria cigukorwo na hihi ni ihingitwo kana Kenya ni magwikorwo na wiyathi wa gwikorwo makihituka na kwaga kurumirira ringi mitaratara ira igitwo ni maabitha a borithi ya kuhinga bara ici kuona kuria tuthiururukite kuma rucini bara no igire ihingitwo muthiururuko wa Roysambu na haha turi handu hegwitwo Lakisama kwa Muchoki gucokeria mwaro mwiroreri ni tugukorwo tugikumathira mayangi maingi mohoro-ini maria mangi mekurumirira ni ngetwo Ikua wa Boshi. Egio muno ngatho cia mwanya Ikua ni gutucurira mbica nginyaniru ya uria maundu marathi na mbere na kwigariura na no akigoto gutwagitarario na Ikua mihango ya ukui no thii no irathi na mbere tiga muno cio gitararia haria muthiruruko-ini wa Roysambu na kuria mwena wa Lakisama ni ukorwo giturehera riboti nginyaniru makiria mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa ithatu tugutware kaunti-ini ya Murang'a kuria muingi kuma matura-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya thiini wa kaunti ya Murang'a moretie thirikari guthii na mbere na kunyitithia thinga bara ya kuhurana unyui muru wa njohi na dawa cia kurevia na toria Tekinothia na atariria maugite njohi ici cia ibango ithiite na mbere na kuharagania miturire ya andu ethi. Njohi njikirire mukana na dawa cia kurevia kaunti-ini ya Murang'a ikoretwo ikiharagania miturire ya andu ethi na nginya guthingithia micii. Muingi ugite kumana na unyui muru wa njohi aciari aingi matuire na kiriro gia kuona miturire ya ciana ciao igikobobana. Nie mwene ndimwe affected
ngakorwo ndina mwana thomithitie na tinie nyiki nenge twikite oguo agathoma akarikia mathomo maria haria gukinya agathie college no agacoka agatuika mundu wa kunyua agakorwo ari kindu kiuru piu. Riu maroria thirikari gucokia mwihoko wa mbeu njithi miturire-ini na njira ya guka na tabarira cia kumakura kuma mutondo-ini uyu. Thirikari ithie na mbere na kunyitirira uhoro ucio wa kuhurana na njohi na nigetha njohi yathira ciana citũ ciĩrũgamie na cihote na kũrũgamia mĩciĩ yacio. Kũringana na Adanduta ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Dream Hub, arĩa maingĩrĩire ciĩko ici no mateithĩke mangĩnyitĩrĩrwo ta ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩka. Na maũndũ maingĩ mũno tũngĩteithia mbeũ njĩthĩ namo na nĩmo maya tũracerekea mũthenya wa ũmũthĩ kũmaruta kothi itiganĩte ta driving na maũndũ mangĩ kwĩhota kwĩyaka. Kanitha nĩ tũkwenda harĩ maũndũ mamwe tũrona ciana citũ ici nini nĩ iraga rũciũ rwao nĩ tondũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Thirikari tukare ingĩrĩre na njĩra ĩmwe nene mũno make sure atĩ njohi ici cia ibango na ndawa cia kũrebia nĩ ciatũma kaimana nigetha ciana citũ rũciũ rwao tũkaruona. Nginyagia rĩu mathio ya andũ matanyihĩire 4,000 nĩ makũrĩtwo mĩnyororo-inĩ ĩno kũrĩa ningĩ mathomithĩtio kothi itiganĩte cia moko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kayuyu Gĩtugĩ mathio ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egi muno Victor na riboti ya nĩ riboti ĩrĩa tũkamba tũikĩrie nayo ndũgathenge mĩtambo-inĩ ona twacokereria nĩ tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Hihi wina ngari na ni urabatara mbeca cia gutheremia biacara, kuriha bithi ya cukuru kana kuhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi ni wiriragiria gukorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twiha kuhingia kiroto giaku. Turakuhe logbook loans na marihi mabacirire, gutire CRB check na tutiroraga miaka ya ngari kana model. Kinyaniria kiroto giaku. Tuharirio muthe, thimu ni 0700 600 900 kana utume kiugo logbook kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nehetukie na gathurimo ni Central Bank of Kenya. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Etwacokeria tukumenyithie maria magi tuli namo. Irita njira imwe ya kugaciriria ugitiri gicigo-ini kia Mbunge gia Kajiado ya Rugongo. Ikundi itiganite na igunikite na kibikibi iria iriteithagiriria hari kuhura miriongo na gutangikira maundu ma hi na hi. Ni uteithio ukinyaniirio ni ofici ya mutafariri wa mihango thingiraini wa Iregi Kato Ole Metito tole Washuka wa Kiari aratariria. Mwena wa Rongai Kajiado ya Rugongo nikuo mutafariri wa mihango thingiraini wa Iregi Kato Ole Metito agomithanitie ikundi itiganite cia wathani wa matura hamwe na ikundi cia atumia na muoroto wa kuheana nduthi na hema kuri ikundi ici. Mtafute madereva ambao watakalia juu ya pikipiki zenyu. Ni kurumirira muhinga munene uria ukoretwo ugitunga maofitha wathani wa matura mari mihango-ini ya kugacirithia ugitiri makiuga mithire yao ni marituhagira na uguo nduthi ici ni cikumateithiriria hanene. Ni haha ritana rikitio kuri mbeu njithi kwaga kuhuthika ni ateti hari gucogera ngui na ta giko giica ikuhi kia atwarithia nduthi kurega kimanjika kiria mahetwo hindi ya icera ria munini wa president Kithure Kindiki akigiritanĩtie na ucogeri. Kulikuwa na empowerment ilikuwa inaongozwa na makamu wa rais. Hapa ililetwa na women rep wetu Mheshimiwa Lea Samehe. Kila group ilipewa wale walishiriki baada ya kila group laki moja na nusu. Vijana wetu wa bodaboda wakapewa 400,000. Wakasema hawataki 400,000. Na hata hujatoa shilingi moja 400,000 ukasema sita. Kato athiete na mbere na kuhurira President William Ruto ndebe akiuga no ararutira muingi wira matura-ini. Tuchunge Kajiado North yetu vizuri, tuchunge kaunti yetu vizuri, tuache kutumia kuchoma mali yetu hata kidogo. Tuambie yale yanayotazama huko si ya Kajiado North. Kajiado North tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na control. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetwo Washuka wa Kiari. Egi Washuka ni ribotio kugena kwa thirikari ni thingatitwo gutigirira ni anina mathina matiganite maria magumire ruhonge rwa githomo guku bururi-ini. Ni ihoya rikitio ni aciari thukuru-ini wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua. Ende igongona ria gutuga arutwo aria mekire wega hindi ya kimera kihituku. Simon Gure ni ena riboti na njira ndikiru. Thukuru-ini wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua ni kuo aciari maragomanite gukungwira arutwo aria marekite wega kuria marakinyiriirie bata wa ruhonge rwa githomo gutirirwo niguo rutikahaguke. Na gitumi kimwe secretary imwe ni horo wa kunyitanira. Gwitu gutire bara, gutire munene na gutire munini. Uguo aciari twamera tukira turenda tuteithiririo nakio ni matuheaga na warimu taru mokagira kumakorwo gukira thitha 10 nacio ciana igetikira nacio gwikate ni igetikira cooperate kuma mekere ya CDF ya Mheshimiwa Kwenya athiria gutuhe
ni secondary nituthiete na mbere ona kindu kia mbere ambiririe na ithu ni gutuhe bathi iria yo promote cukuru thiini wa gutwara ciana thiini wa mathako thiini wa maundu mwanya mwanya megie githomo. Maugite kuhitukira kigina kia NGCDF githomo matura-ini ni kihuritwo njeki na njira nene kuona ta thukuru-ini wa heni miako itiganite ni hotete gukinyanirio. Na ndimwira he ciana akoretwo agisponsor cikoretwo ciumite micii iria itehotete ona nie mwenyewe ndi beneficiary ya CDF yake tondu ni andeithirie mwana wakwa. Nie ni ndakena na ndacokia ngatho ni mheshimiwa na akinyire o hau na ateithiririe tondu tumwitha konya wa mathomo na ni athiete wega na ni akoretwo agitubanga wega. Kwanza mathomo, bursaries, school buses, gwika school innovation, gwaka irathi njeru, gwikira tairo na maundu macio mangi mothe magithomo tondu tutari githomo gutingihotekeka. Mubunge wake na Ngofu Kwenya Thuku ni atugiritie arutwo a thukuru wa heni ni gwika wega na agakinyiriria bata wa arutwo kugia na mitugo miega o hamwe na aciari gukinyaniria uigiririki wao hari githomo gia ciana ciao. I'm so happy about Heni High School, Mwalim. Allow me to register my compliments to all these students. You are a wonderful students for this one reason. When everybody else is planning to be on the rampage, atuende nyumbani wamegoma, nyinyi mnatafuta nini imefichwa kwa vitabu. Si ni kweli? Yaani nyinyi mrare mafukuini mugetha nikiki hau thiini. Clap for yourself. Wenda kwaga kurira muturire waku wothe. Rero muthi ugithomithia. Uigwe mwana waku niwe turahe kiheo haha. Tukimure kabasha kau. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Surprise! Naftari goko ni kuturi. Kwa wate bona githigithia. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Ne dagika 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer. Ya wiki igiri. Okay. Ero ria iturora turi maga bebe, turi maga ngano, turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Mahale kwabo kawarimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare ngimana samba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara.
Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, tutolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mkenya. Si ndio nataka Mkenya. Na dreda huko sida. Ngotiga ko jira hatiri doje kanga. Lakini si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja. The angels beckoned me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for... Thegio muno ni guthie na mbere na kunyitania na ithuĩ ayuthi kaunti-inĩ ya Laikipia arĩmi marĩ biacara-inĩ itiganĩte na mathomithĩtio njĩra cia kĩrĩu cia wonjoria itanya rĩ kwandandũra biacara ciao nĩguo imahe umithio ona makĩria. Ona kũhana ũguo nĩ morĩtio gũkorwo makĩhoreria marakara mao kũrĩ thirikari na handũ-inĩ ha ũguo methe mĩeke ya kĩwonjoria na thirikari ĩrĩa ĩngĩmaguna. Gĩthũi wa Wairimu kuma Laikipia nĩ aratarĩria. Gĩkĩ kĩa wonjoria kĩrongoreirie kũhingũra meciria ma onjoria nini nĩguo magĩe na muonere ũngĩ wa maũndũ ũrĩa ũngĩmateithia kũhũra biacara na njĩra cia kĩrĩu. Ni mindset gani unafaa kuwa nayo ndio utoke hapo kwa hiyo 1000 unatengeneza kwa siku ufike 1500 ufike 2000 mpaka siku ile itafika 20000. What mindset? What is that mindset that you need? So we train them on mindset transformation because it all begins with your mind. Kurumirira wongerereku wa ucindani biacara-inĩ onjoria aya monetio ũrĩa mangĩruta biacara ciao nenda-inĩ nĩ amu andũ aingĩ matukũ-inĩ maya mahũthagĩra nenda ici gwetha motungata marĩa mabatiĩ. Nikiweka CCTV zangu na nini saa zingine sijaijua kumbe ati unaweza add value kwa service provision. Lakini katika hii training nimelearn kumbe kuna value addition even in service provision. Tũrĩ hau nĩgetha biashara yaku wanjie kũmĩtangatha, kũmĩkĩraga social media-inĩ, kũmĩkagĩra mtandao-inĩ, gwetha customer kũu na kuongerera biashara ĩyo nĩgetha umenye kĩrĩa nĩkĩ andũ acio angĩ marenda. Mama wenye natengeneza nywele nikienda kwao nyumbani waniambia ati business iko chini juu viazi na maharagwe hazina watu wa kununua ama business zao ziko chini, naonyesha vile tutaboost hiyo business zao. Naonyesha kama unaweza chukua internet, upost kwa Facebook, kwa WhatsApp na kwa nini na kwa online. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa 20X kĩrĩa gĩtabanĩtie gĩthomo gĩkĩ Eunice Mburu amoritie ona marĩ na marakara na thirikari marũmagĩrĩre mũno mĩtaratara yayo marĩ na muoroto wa kũgunĩka nayo kĩwonjoria. Okorwo nĩ mauga atĩ kwĩna SHA nĩma ndũkwenda Ruto ndũkwenda andũ acio angĩ othe no kwĩna SHA
nerauga atia nigubatara ngitire ndigitire ni mwenyewe na family yakwa na biashara yakwa niki tondu umuthi ndingirwara nguruta mbeca biashara-ini iyo ndihe thibitari riu ri wona wagithina rumena ri wateithia u nurateithia uri ongi to muhaka wende thirikari iri riho no nginya umenye atiriri thirikari yothe yoka yukaga na policies nacio mbeca ifuataga policies. Githomo giki gitafanitio riri a Kenya amwe makoretwo magitetia thirikari ni wagi wa mawira no ritu wa wonjoria bururi-ini handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Negi Githui-ini riboti ona kumana na mathaha no tukulikiria mohoro maitu ma Inoro miaraho magioka mutugo kumamukira na cihanda thaa imwe na thaa ithatu thutha mohoro ma thaa imwe ndereti ya umuthi ihutanetie na mufango oikeneta Direct Settlement System kana DSS ni mufango wa marihi makahwa kuri arimi gani arime ukoro guku studio magi telefono wa Ero Nyambura ni gathoni wa Mushoba ni mubunge wa Githunguri guku thini wa county ya Kiambu, senator wa county ya Kirinyaga Kamau Murango, Professor Joseph Kia ni mutaramu wa urimi hamwe na Duncan Mathege onake ni mubunge wa gicigo kia Nyeri town kuria county-ini ya Nyeri ugu niguo kirire bege gukorwo geikaire na kuoko studio go telefono wa Karura Wanyoto na njitaga Muriuki wa Mushoki yana miaraho miega. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Class Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259
$1,000. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Resao kwa Bondo na utona mugunda ungi wiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300. Ngiri cio 300 uraruta ngiri 50 peke yake. Icio ingi ukaheo mwaka mugima. Wa urikie kuriha. Ngiri ici 300 tikianike mwena ina ready title D. Na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi ngiri 300 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mugoshei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba gitanagira na Jeshiro Ann gikurehera bathi Aimi rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV umelinua. Ni ceceni ya Inooro TV. Anuj. Anu, horera. Huh? We, horera. Mr. Shah. Mr. Shah. Hey, Anuj. Hello. Hello. Oraria na Inspector Desai. Ndahora thimu no tondu niyo yuma namba ya musho kuhurwo. Thimu eno hamwe na indo ingi aria twacemania nao na kubarabara-ini. Na tomatunya thimu eno. Thimu eno riu ni ya mami. Mami eko. Ye ndioi. Wanyita mikoro yo matwirire ati ene indo ici nimetharire tene thutha wa kumatharikira. Uka ceceni-ini ya borithi wa indo ici. Thutha ucio we ucoke. Wandikithie thitango niguo tuthuthurie. Haya, nie ndiroka. Twina thimu ingi haha no ni ihorete. Koguo ndaguthaitha umenyithie andu a family ati ni agura radio. Oi Ngai. Baba mena Anuj meko. Gwihoka me sawa. Riu no ngwira. Njire andu othe riu kana GK. Ndiũĩ ngwĩka atia. Kareke kiuru. Samar. Mwendwa, kareke. Guka, niĩ ndiũĩ kũrĩa mami marĩ hamwe na Anuj. O rĩu nĩ magĩire na mũtino highway-inĩ. Na thaa ici ndiũĩ kũrĩa marĩ. Ati? Guka, o rĩu manyitirwo mĩgwate nĩ mĩkora. Na mamatunya indo ciao. Na ciatwarwo ceceni-inĩ ya borithi.
Riu borithi amwe na mikora ore gutire mundu ramenya Anuji na mami kuria mari. Riu majira thiĩ na ihenya kũu ceceni-inĩ. Riu mikore kũgeragia kũnduta mbete kĩera gĩakwa Anuji aremwo nĩ gũkirĩrĩria. Ndangĩtĩkĩra kuona niĩ ndĩna ruo. Ambĩrĩirie kũrũa nao na mahũrire othe arĩ wika. Ũmenye ona twĩ college we nĩ arũaga nĩ ũndũ wakwa. Henya na kĩa kĩahũrire ndiũĩ akoragwo ahana ũguo. Ahana ta mũgũrũki. Aikire ũtũũro wake ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wake. Mĩaka mĩingĩ, mĩaka 26. Ũngĩhota atĩa gũkorwo wendete mũndũ mĩaka ĩyo yothe? Maũndũ nĩ macenjetie mũno, nginya thĩ nĩ ĩcenjetie. No we ndarĩ acenjia. Anuji ndarĩ acenjia. Ũrĩiguaga nĩ ũndũ wakwa gũtirĩ gwacenjia. Nĩkĩo ndĩrauga ndakoragwo na mũtwe mwega, nĩ ta mũgũrũki. Neng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩka maũndũ ta macio Mr. Shah. Wetanjĩra kana nĩ ũrĩ waigua. Wena mũndũ ũngĩrutĩra mũtũrĩre wake. No ũngĩhota gwĩka ũguo, tanjĩra no ũngĩhota kwenda mũndũ na njĩra ta ĩyo. Tanjĩra kũngĩhotekeka atĩ ihinda rĩu rĩothe ndirĩ ndamenya atĩ nĩ anyendete. Ndiamenyaga no. Rĩu niĩ nĩmenyete. Nĩmenyete atĩ we rĩu nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wakwa. Ararĩ kũraya mĩaka 26. No rĩu angĩcemania na thĩna o wothe, niona ndingĩhota kũhuhia maita 26, ndingĩhota. Rĩu ndakũigua wega. Na githĩ rĩu ndakũhona Mr. Shah, wanjĩra nĩ akũigua wega. Niĩ nĩ njũĩ nĩ akũhona, Ngai nĩ agũteithia Anuji. Rĩu Anuji nĩ akũhona. Geria kũhorera. Horera. Rĩu angĩona thĩna. Rĩu tanjĩra niĩ ingĩka atĩa? Njĩra ingĩka atĩa? We nĩ arĩkĩtie kũhingũra ngoro yake harĩ niĩ na akanjĩra ũrĩa aiguaga. Andũ othe nĩ moĩ maũndũ macio, no niĩ ndirĩ ndamwĩra ũndũ. Tiga kũmwĩra ũndũ, ona ndirĩ ndeciria maũndũ mau. Niĩ ndũrĩte ngirĩte. Rĩu ningĩka atĩa kũngĩtuĩka Ngai? Anuji nĩ ekũigua wega. Ũmũthĩ akiuma mũcemanio auma hakuhĩ gwĩka mũtino. Naugire atĩ ũtũũro no ũthire ndagĩka o yothe. Koguo mũndũ abatiĩ kwĩyaria muoyo. Akwaragia ũhoro wa ma, rĩu mũtũrĩre nĩkĩ? Mũtũrĩre nĩkĩ? Anupama Anuji nĩ ekũigua wega. Angĩkorwo mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. We nawe ndwĩhokete Ngai. We nĩ wĩhokete Ngai kana Shah? Horera. Ngai nĩ ekũmũgitĩra. We rĩu amba wĩrore. We warwara ũkũhota atĩa kũrora Anuji? We rĩu ndonera Anuji. Ciugo ciaku rĩu Anupama nĩ ciranjĩra wega atĩ Anuji to mũrata waku, no nĩ makĩria ya mũrata harĩ we Anupama. Atuĩkĩte makĩria ya mũrata. Anupama geria kũhorera. Ũka. Anupama, korwo kũrĩra no kũhonia Anuji, ndingĩkũgiria. Ona niĩ ngĩrarĩra nawe. No kũrĩra gũtigũcenjia ũndũ. Nĩkĩ kĩratũmũte mwĩhoko? Ndagĩtarĩ augire atĩ nĩ egũtangĩkĩra Anuji na njĩra njega. Ndekũmũtiganĩria. Nĩ ekũhona. Nĩ angĩaga kũhona. Nĩ angĩkorwo hatĩka-inĩ. Guka, Mariere matikuona thĩna. Anuji mena Anupama matikuona thĩna. Tondũ Anuji me hamwe na Anupama. Nake Anupama e hamwe na Anuji.
ikara thĩ. Nĩ ũraturwo? Mũno. Inspector, please, rĩu geria gwetha mami na Anuj. Nginyagia thaa ici matirĩ maracoka. Na ndiramanyitia na thimũ. Please. Niĩ ngwĩhoka, mami na Anuj matirĩ ũgwati-inĩ. Yagĩkorwo rĩu. Samar, nĩkĩ kĩũru? Samar, karĩ kĩ? Toshu. Samar, njĩra nĩkĩ? Mũrũ wa maitũ kwaria ma rĩu niĩ nĩ ndenyitia. Mbere ya gũkana JK, ndina moni ũndũ. No ndĩ mũmaku, ndĩraigua ndĩna kĩeha. Rĩu. Samar nĩ kũnjĩra nĩkĩ kĩũru? Anuj mena mami matironeka. Atĩ? Rĩu mami na Anuj matironekana? O rĩu megũthiĩte wĩra. Na menjĩra-inĩ magĩthiĩ macemania na mĩkora. Macoka mamatunya indo ciao. Kumania na hau, ithuĩ rĩu tũtirĩ tũramenya ũndũ ona ũmwe megiĩ. Rĩu ũhotire kũmenya atĩa? Rĩu, inspector nĩwe wahũrĩra thimũ. Na njĩra atĩ nĩ marĩkia kũnyita mĩkora. Mena indo iria mekũiyĩte, thimũ ya mami na Anuj. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrona ũnjĩra maya? Wanjĩra thutha wa gũkũũria. Mũrũ wa maitũ wegeria kũnyita gũtirĩ ũndũ ngũmenyaga. Ona kũrĩ ũguo we na mami. Kewe ũgũrũkĩte Samar. Gũtiamakania kana tũiguanaga na mami. Ũrũgũ nĩkĩ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, ona toga kũiguana nake no mami. Ona ingĩkorwo ndĩ mũru, ndĩ mũriũ wake. Nĩ sorry mũno. Niĩ rĩu ndĩraigua ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Mami agĩkorwo hatĩka-inĩ. Samar, mami ndarĩ na ũru. Ndũkamake, rĩu ũmenye ndĩ haha nawe. No igua? Rĩu Anuj nĩ mwega? Ithuĩ rĩu nĩtwahota kuona maumĩrĩra ma test ĩyo. Nĩ sorry nĩ kuuga atĩ mũrwaru wanyu rĩu arĩ hatĩka-inĩ.